Kedashia mwanya mwiroreri wa Inoro TV negutikira kunyitana na ithumbenyo wa umuthi thiini wa tafarira ya uge waku kuri muthenyo wa umuthi tukoragwo tukirora maundu matiganite ma mbeu njithi indi muthenyo wa umuthi tukoragwo tukirora horo wigie umithio wa ngwataniro ya ciama thiini wa bururi witu wa Kenya gikunyitwo geni ritwa riakwa ni Wakarura Wanyuto ni riakwa Jeteka Gitonga wa Wambui na Wakarura mugikuyu augire mugumo wagwa hatigagwo ithare mugumo ni urikitie kugwa guku bururi-ini na ngiugo guo ndirauga gikuo kia mutigaire Raila Odinga ni mutongoria uranyitite na gitugi kinene guku bururi-ini riu kiuria kinene ni no ukuihuria iratu cia Raila Odinga twina atongoria mungethaniro twina ayuthi twina ginyagia na atongoria aria mari thirikari-ini no iratu ici cia Raila Odinga no ugucihuria onawe uri oho Diekana ucihurie doria makirigo ku muthenya wa umuthi ni mohigireire na niyo megukora magitunengereria anja ya kiuria giaku muthenya wa umuthi. Alright, no mbere ya tuingirite ndereti-ini nyambe ngumenyithia uria bururi uhana gwikinyanagiria na thaa ici thaa 5 cia rucini. Na tukiingira mohoro-ini ni ati munene wa aruti a wira Felix Kosgei ni atongoretie mihango ya kuhanda miti mutito-ini wa Mau mwena wa Gacaraga gicigo-ini kia ubunge gia Kuresoi ya Rugongo. Mihango eno igithiaga na mbere. Kosgei marari na minister wa mititu niwe Deborah Barasa kuria ugite thirikari ni rerutaniria hari gutigirira ni yakinyaniria kioneki kia mwaka wa 2030 gia kuhanda miti bilioni 15. Mwenene wake mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa maria maturigiceirie Festus Ng'eno augite uhandi uyu ukite riri President William Ruto araruguria uhandi wa miti kiumia giukite haria agacera mutito-ini wa Mau gicigo-ini kia ubunge gia Kuresoi ya Rugongo. We are here today to start the process of restoring Mau in line with the President's directive of ensuring that we can plant 15 billion trees in 10 years. Yes, Forest has come up with a program where each and every senior government official adopts a forest in their home area. That is the strategy that we want, and we want it to be a movement. This is a movement. This is our heritage. This is our health. Nao aremi a mucere matura-ini matiganite mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga no hathara maratara o ni thutha wa mucere wao kumira mugunda-ini kumana na wagi wa mai. Kuringana na aremi aya a Unit 4 kwa ihinda ria mieri 2 matiamukirite mai migunda-ini yao ona thengia wa gukorwo marehire ciringi 5,000 kuri National Irrigation Authority ende mitaro itigitwo itari na mai. Moni wa thuku ni aratariria. Niguo maundu mahana migunda-ini ya mucere ukiumira migunda-ini kumana na wagi wa mai ona thengia wa aremi gukorwo mareheire mbeca cia utambia wa mai matura-ini mao undu uria wigite mucere ugwati-ini. Kuringana na aremi a makiria ma mieri 2 matikoretwo na mai migunda-ini yao na mitaro-ini ya mai matikoretwo makirekererio. Tondu ni turona tariu ni kururire ni turona rui rwa thiba runa mai no teithio guko Unit 4 ya thiba ya kiria ya nguka tutire na mai mweri umwe na nuthu ungirora murimi eguthia thara na still NIA ni ukwone giuka gutunyita ni undu wa kwaga kuriba mai. Aremi amwe marakoretwo mekira bataraitha migunda-ini yao mari na mwihoko ati ni gugukorwo na mai inde mucere no guthukanga urathukanga. O kimera aremi makoretwo makiriha ciringi 5,000 kuri ruhonge rwa NIA cia guteithiriria hari gutambia mai no gutire uguni marona. In fact kimera giuku aremi na mugambo omwe ni tugite aiko tutikuona mai kimera giuku gutire murimi ukariba mai na mbere ya bende yo ya mwaka ucio kinyite ni turebaririria
unit ciothe section ciothe ikoragwo ithano cia Mwea ni twibarireirie gwika demonstration imwe nene muno. Gwakwo kwa demu ya Thiba muoroto wari kunina thina wa maĩ mĩgũnda-inĩ ya mucere, ũndũ wa kĩrigari nĩ gĩkĩragĩrĩria arĩmi a kwamũkĩra maĩ mĩgũnda-inĩ yao. Ona tũragio yakirwo yaki tondũ wa rĩrĩ tũtingĩhota gũtuĩka atĩ twakĩirwo demu harĩa na nĩ rĩu ĩngĩratũhe maĩ na gũtirĩ na ũteithio twĩ naguo. Tũgakiuria atĩrĩrĩ ta ko demu ĩyo ĩna maĩ ta ko nĩ iratũteithia rĩ na kiangazi nĩ hĩndĩ kĩonekana rĩ githĩ ti kĩhingũrĩirwo ĩkane atĩa rĩu nĩ hĩndĩ kĩhingũrĩirwo no ĩko ĩna maĩ rĩ mangĩratwĩra atĩrĩrĩ maĩ nĩ megũka nĩ mekũhingũrĩrwo nĩgetha tũgĩe na kĩ na mafanikio. Kĩmera-inĩ gĩkĩ arĩmi maugĩte atĩ no nginyagia magetha ma mucere magĩkorwo magĩcoka thĩ na mbeca iria marahũthĩrĩte matigũkorwo magĩcokia rĩu magĩkinyĩrĩria kwaga kũrĩha maĩ kĩmera-inĩ gĩũkĩte. Rĩu nona nĩ hathara theri nona maĩ nĩ ũrarĩha tarĩu gũkũ na mweri na nuthu gũtarĩ gwakinya maĩ unit iria ingĩ ciothe no M4 ĩno ya Ngũka nĩ yahinyĩrĩrĩka mũno nĩ maĩ tarĩu mucere nĩ kumoro nĩ gũthiĩ ũrathi na rio no mũrorete ũguo nĩ gũthiĩ wathi na rio wothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngũka Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Nĩ ngatho Boni Wathuku. Nao athuri a kĩama no mathiĩte na mbere na gũcokia rũĩ mũkaro makĩria mũno gwakinya nĩ maũndũ ma ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Rita rĩrĩ aciari makĩnorwo megiĩ mĩtaratara na makinya marĩa marũmagĩrĩrwo gwakinya nĩ irua rĩa mwana wa kahĩĩ. Mathomo maya marĩa mahanĩkĩte mwena wa Mũrang'a o rĩrĩa athuri aya matanyĩtwo gũkorwo magĩtabania irua kũrĩ ciana cia tũhĩĩ. Joseph Wacira nĩ aratarĩria. Ciana cia tũhĩĩ mwathani iria tũragitĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Irua rĩa mwana wa kahĩĩ nĩ igongona rĩkoragwo rĩrĩ rĩa mwanya mũtũrĩre-inĩ wa mwana wa kahĩĩ na rĩtabanagio rĩrũmĩrĩire ũrũngĩrĩru wa mĩtaratara ĩringaine na ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ athuri a kĩama kuma mwena wa Gatanga matabanĩtie mathomo kũrĩ aciari arĩa maratanya kũruithia ciana ciao cia tũhĩĩ ikinya gwa ikinya magakinyũkithio mĩtaratara-inĩ ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo mwana wa kahĩĩ atanathiĩ kũrua. Twambe tũciruithie ũmũ gatagatĩ ka matũ o kairia ithiĩte gũkora mũndũ wa gũciananga ngonde tũragĩciruithia tũgĩcirongoragĩria atĩ nĩ ũndũire wao na cieherere maũndũ na mbara iria ingĩmakora ciarĩkia gũita thakame. Na tondũ kwĩ mĩtugo yekagwo kahinda kangĩ na tũrageria gũkania nake eragwa kũrĩ arĩa manyuaga bangi na kĩ tũtingĩenda mwana ũcio atirwo nĩ mũndũ ũnyuaga bangi kana ũnyuaga thigara. Haigio tũreciria twĩtĩte semina. Nĩ mathomo magathĩrĩirio nĩ aciari arĩa mekinyĩtie. Nĩ matwĩra wega atĩ gũtirĩ ũndũ mareka ja wa thirikari. Nĩ mahoete thirikari rũtha na nĩ mahetwo rũtha rwa gũthiĩ na mbere na igongona rĩrĩ rĩa irua. Ningĩ nĩ matũtarĩria wega mũno ũhoro wa mandagĩtarĩ arĩa magoka nĩ mandagĩtarĩ mahetwo nĩ kaunti. Ndarigirwo kana nĩ mwana arue kwĩ ndagĩtarĩ ndĩmũcokie nyũmba that same day ndiũĩ ngwambia kũ kana ingĩka atĩa. Nĩguo mũthuri wakwa suggestirie ũhoro wa Gĩkũyũ na ngĩona akĩtũmĩrwo invitation ĩno. Kũringana na kĩrĩra kĩrĩa twaheo nĩtũiguo na ciana ikiuma hau nĩ ikauma na kĩrĩra gĩkinyanĩru na nĩ ikauma icenjetie. Mothe kenda wa 10 nĩ atĩ tũhĩĩ tũu oho nĩ tũheagwo kĩrĩra kĩgiĩ mĩikarĩre mĩega. Gũkũ Kanunga nĩ tũgakorwo na hĩndĩ ya gũcingĩria itĩri na nĩguo gũgakorwo wĩ mũthenya wa mweri 13. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatanga mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a njĩtagwo Joseph Wacira. Nĩ ngatho Joseph Wacira nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na riboti ĩyo kuma kaunti-inĩ ya Mũrang'a twĩkĩrĩra gaturumo mũtambũrũko witũ wa mohoro ma thaa 5 mohoro mangĩ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere na kũhanĩka na kũharĩrĩrio kũmamũkĩra wega wona ciahanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Rĩu gwa thaa ici tũingĩre ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrora ũmithio wa ngwatanĩro cia kĩũteti iria ikũrũmĩrĩra thutha ũyũ nĩ amu kũragĩtuĩka thutha wa gĩkuũ kĩa mũtigairĩ Raila Odinga maũndũ maingĩ nĩ magũcenjia kĩharo-inĩ kĩa ũteti. Icio tũtingĩithĩrania twĩna wa Karura ikĩo twĩna ageni gũkũ studio na nĩ marĩkĩtie gũkinya na gũtĩa gĩathĩ gitũ. Wa Karura mwaro nĩ waku.
Katheshia mwanya muno makire gitongano toria ugaga tithero giathini giuke muthenya wa umuthi twina ataramu a kiuteti beojithi thiini wa studio citu nigetha tukwa tukirora uhoro wigie umithio wa ngwataniro cia kiuteti na hatari ngaja imwe kwa imwe turike thiini wa ndereti itu. Mweneni wakwa ndina dagitari Joseph Gichui na mundu gwitwo Macharia Mukua. Karibuni sana guku kwa Inoro. Na hii tukiambia na mundu gwitwo Macharia muthenya wa umuthi thiini wa ndereti itu. Tukirora uhoro wigie umithio wa ngwataniro mbere ndaya ni ati Raila Odinga rurakoragwo gitongoria kima kia ODM ni ahurukite uteti wa bururi witu wa Kenya guikara atia. Thengi muno nyambe ngeithie andu gwitu Nyandarua na makiria muno kure gwitu Ndogino na thikirio the Ainoro uhoro ri roma ni ati ona itanari uhoro wa Raila no ukihana rabilabi ciakwa mundu kiumbe kuri family ya Raila no rutukitwe kurora uhoro wa uteti wa bururi makiria muno Nyanza na ntroni maundu mo makiyumiria mathiko-ini ni ati no nginyagia makiukiriga yukana tondu kurora ni ati nitwamakire muno kuigua ati mutongoria wa bururi akiwa ni akuingata na wa UDA akiwa ni akuingata mundu wothe ukuhana ta kugania kiama kia ODM ko ni kuonania ati ODM tutathiite haraihu kiama kiu ni gigo split na ni maundu mundu meyumiririe mathiko-ini kuria bodo nginya andu aria matanyagwo no marie ta Babu Owino matiarikio marie kundu kuu despite ukorwo ati acio nio maraiguika ta maraiguika mena uge kuu warora horo wa Sifuna miario yake na ngujia no miario yari ya mutigaire Raila Odinga ne ugire ho 2027 ndio ODM ni karugamia president na akiuria no ugire ODM ndi na candidate 2027 no na washuo gishia mani wa chairperson wa ODM Governor Gladys Wanga ne arageria kuonania ati me broad based kana yatuta broad based governments ani nenda ucokia ndu muno riku ko ni kuonania wa mbere na no hotu kwenda turore muno ginyagia the former president my party leader Uhuru Muigai Kenyatta athi kuna Nyayo stadium na athi kuria kurugama gwake uguo ni ona kena itemi kundu kuriku ni araugiririo muno ni arakenererwo muno kundu kuu koguo ngona ati giku kia Raila ni gigucenjia dynamics cia siasa cia bururi going forward na undu ungi ndironire ni ati Uhuru Muigai Kenyatta no ari kona itemi uge-ini wa siasa cia 2027 makiria utongori-ini wa bururi wa Kenya. Tukiuga mundu gwitwo ndagitari tukiuga ati uhoro wigie ciama ukorwo cikigayukana ni gucenjia politics cia bururi witu wa Kenya turagiria kuga cigukorwo cikirora na mwena uriku hihi kwa ihinda riri. Thengi muno wiroreri ngienda kumucokeria ngatho ngienda ona kuhe family ya Raila na Kenya othe rabilabi ciakwa ta mundu kiumbe na of course kuithia andu akwa Juja. Riu kiuria kiu tikiuria kihuthu tondu thaici uria ciama cibangite ona tutamia kana aria makunyitana maundu ma coalitions tondu thaici aria ciama iria ciumirie on there very few iria ciheanite mwangaza kuria maratutwara. Now tucokere haria maundu horo hari uri uhoro wa andu aria magathurana na uria utongoria wa Kenya ugoka ugatuikanio ni Gen Z na mbeu njethi acio moya kura acio nio magathurana uria turuga thaici we are tribeless and we are leaderless ni undu wa atongoria aria twinao thaici utiri uria uratuonia mwangaza tutiriona kuria marenda gututwara no ithue ta mbeu njethi iria tukanyitana na tuthure mundu ku nikuo Kenya hau niyo njira Kenya igathii. Mundu gwitwo Macharia ni ndagitari ni agweta horo wigie itimiria mbeu njethi hoka ni ciama ni wigiriri kuriku cio mbeu njethi menaguo hoka ni horo wigie ciama kurora kiama ni kiriku kiega na angikorwo ni cikunyitana hihi ni itimiria ku mbeu njethi mekorwo menario. Wa mbere mbeu njethi na itemi hasa ya maretwo Gen Z na Millennial no kukihopu hari itemi ria inene muno ni horo wa kuoya kura tondu ni turamaka muno atutigitie ihinda riu rithite na mbere ya kuoya kura ati tukorwa statistics cia andu aria moete kura na muno ni twamenya ni Gen Z mbeu njethi acio mako matire umirie na njira nene kuoya kura no watu wakimaka muno waiko matikuoya kura ni itemi riri kuma magipray
come to 2027 tondu ni mani aingi na nturonire wira uria mangiuta kwi self mobilize uke itemire digi kwa mangihota kura kaiyane ne muno mabe moe kura thaici na hede yothe kuheana mweke wa kuya kura moe kura na wingi fiu tondu ma acio mangioya kura ni aingi in numbers, in terms of numbers na in politics ni numbers koguo magitikira kura tondu na magikomena numbers na matiri na kura ndigwiciria ka wingi wao ni ukamateithia Jitoko ndirecia bete kwiyumiria togu wakorwo kigweta ta hindi ya mathiko ni ugwiciria ati hoka ni uhoro wigi uheani wa tigiti ni gakorwo if fair enough riu haguoka maybe ni horo gwiciria muno turageria kurora ta indo Jubilee ni ndawadi wa Jubilee party tuguragio ni Uhuru Muigai wa Kenyatta na twithini wa United Opposition tondu ona ciuria ingi cirorio ni ati kana ruriri kana Mount Kenya no unite na yari na mugambo ki kana ona United Opposition in a chance ya ukorwo ati ni tukahota gufizana na ki na William Ruto ohoro mani ati hau na ro twenda kwaririria muno can we be able kana tondu ithuĩ ta United Opposition ngigwa gwitu ta kuria Nyandarua tukorwo gitigia senator ni de wa Jubilee hena mundu wa DCP hena mundu wa PLP hena mundu wa DP no tuhote gukorwo ati not to start test of time at not to na united nomination ya ciama icio ciothe tukorwo twina candidate yo mukuhota gufecana na ki and that's the biggest question maybe tukuhota ku discuss haha tuone kana hihi ni future tukuhota gukorwo tukiaria na mugambo umwe tutakurwa tondu right now as we speak tukirukurora horo wa by election icio cirathi na mbere kwina ino ya mbere north iyo ni irarorwo muno although ni nyingi muno no riu ino ya mbere north wakora tariu for instance ithui Jubilee ni twari na candidate actually person living with disability na biti campaign ciake tene muno but in the spirit ya United Opposition ni twagirie kuithiruruki candidate witu against tukirora watho wake wa bururi wa Kenya tondu as we speak na yo test ya United Opposition as we speak tuliadu atware Jubilee tuli mashira magotini to hari andu bado kundu in the spirit ya kugati when ukurugama na wetu yo kurugama ri in that spirit hari andu marathire igotini because again are we within the law are we within the constitution koru hau no kiuria kiria kiri twathi 2027 ri ni tukahota uko tuli united ati ni tukahota kuta mundu mwa guface UDA hari ugu yeah mundu gutwa ndagitari bata wa ciama gukorwo ikinyitana ri kuringana na uria macaria korwo akitariria ri ni uriku okay bata wa ciama kunyitana ni umwe because without that unity uguma no cio ri ni gukora tare UDA ya produce mundu umwe ri mena financial backing na mena mbeca cia kuigana kuhura andu atatu mena ciama tofauti no agikorwo ciama no cinyitane citikire ku produce one candidate the easiest thing gukorwo we support mundu ucio na the funny thing tutiraririria all Mount Kenya region especially tukiririria about Mbeũ Njethi. I'll give you an example just very recently baba Bob Kaluma ni alikana horo wake Mbeũ Njethi tuoganiririe mbeca kuma Kisumu nginya Mombasa tutaritio ni mundu tiri mundu atwire twiki undu ucio no tondu thaici tutirona kiongozi kana mutongoria uria tungifuata ukona andu acio matire na motivation ya guthie wikatia ona kuya kura icio tondu mareuria turaoya kura tuhurire right so now but if we have a united opposition na kuna mundu turona age tutongoria wega ri andu ni magwituma na makuya kura icio na makuya kura icio central muno makiria gitaro kia Mount Kenya guciria ni kunyonete ciama iria nyingi muno makiria ciama icio ciothe iria cirathi na mbere na gukorwo cikiumbwo ri cikuroria ruriri rwituku na leo tugatri turaguga na tukahoya muno atongoria itu especially tondu division icio ciothe na tugi taruhe de kwa ina opinion polls cia kuria no kingpin wa Mount Kenya voting igekwo in the long run irona there is division the division you know there it is just between two leaders we have as we have the former president
and then you have the former deputy president. So as to be able to unite and to move, or if it is possible, it's just one solution. It's just one solution. Ati Uhuru na Rigathi kana makuiguana. Today, as much as kana mangia kuiguana, tuko tuli on division kariku. Na nino juria tiriri. Nega ma ko tukeri na mwari umuguro igare kana possible ko na mwari umweri. Nikiuria kia toyuria tiriri. Rigathi mwenyewe ri no hote kuhoya muhera kuri Uhuru Muigai wa Kenyatta. No hote kwenyihia hari Uhuru Muigai wa Kenyatta. Uhuru Muigai wa Kenyatta the party leader wa Jubilee. Daruga magitigia president. Kora ina future ya kugwat ne uganira ukitigia president. Mudo ina future ya muthe boshi yori. Is the former deputy president. Is it possible ahote akinyeketi makinya maria magereire makiu gikuyu. Ogi kuhoya muhera hari mundu uhetiirie. Nigetha ona ithuithu andu a Jubilee tuko tukigwa atiri nima kana ithuĩ ta rũrĩrĩ kana Mount Kenya to make sure at division ĩyo nĩ ĩkatia nĩ ũndũ wa bata wa rũrĩrĩ no nginya mweterere hihi mũke mũho mũhera ndauga atĩrĩ ithuĩ twĩ kĩama kĩa Jubilee nĩguo ũria hena kĩama kĩa DCP reke tuge icio nĩcio ciama iria igĩrĩ Mount Kenya na ciama ici igĩrĩ hau no acio arĩa atongoria acio the party leader the two party leaders acio no marigi karathi either handshake kana njĩra ĩrĩa yothe makũhũthĩra acio no mangĩhota ku unity kĩ baras akoroma gũikara ũguo matarĩ manyita no ũguo rĩ supporters ya Jubilee na supporters ya DCP mawĩikara atĩa mawĩikara ũguo na gũtũũria atĩrĩrĩ no tumahoe mũndũ ũraigua nĩ ahĩtĩirio nĩ ũrĩa ũngĩ kana ũrĩa ũhĩtĩirio ũrĩa ũngĩ ahote kwĩnyihia ahote kũhoya kĩ na ngauga atĩrĩrĩ haha wandagire kura scenario 2002 Uhuru Muigai wa Kenyatta machidana na Moi wa Kibaki giti gĩa president na Uhuru nĩ akinyirie kura ciake milioni 2 na Uhuru na Kibaki akinyisia keria na chuo agicinda giti 2007 twacoka githurano kĩngĩ gĩa president kiuria nĩ atiriri Uhuru Muigai wa Kenyatta angethire na mbere na kuonenda kurugama president iri kũngethire atia 2013 ri nĩ tũngĩahotire gũthikĩrĩria Uhuru Muigai wa Kenyatta no Uhuru Muigai wa Kenyatta ta mũtongoria wa bũrũri wĩna leadership ya bũrũri agethia kĩonaca haha ũrĩa maũndũ maikaire rĩ thaa ici twĩna Moi wa Kibaki the president agethie agĩikara thĩ nake na agĩtĩkĩra kwamba kũreka Moi wa Kibaki athi na mbere nigetha akĩrĩtie opportunity yake ngauga gũtirĩ mũtongoria ũtangĩthie thaa ici Uhuru Muigai wa Kenyatta atigĩte arenda kũti mũtongoria ũtangĩthie ere Muigai wa Kenyatta Uhuru Muigai wa Kenyatta amwĩre nini ndekire ABCD na macoke mohanire na marekanire nigetha tukorwo twina clear leader wa Mount Kenya tondu ai komati kohanira ndio kuhitha wa 2027 igakorwo iri hau na ndio akona DCP na Jubilee na ndio akona division na hau niho Ruto akagera na hau Ruto arorete hau hari akahota kugerera thini wa division icio citu cia Mount Kenya reke make ODM kĩngirire thini wa thirikari nĩ cabinet ingi magikorwo makiuma thini wa mwena ucio kũngĩkinya thaa ici nĩ gũkorwo na reshuffle bũrũri witũ ũteti gũkorwo ũkĩhana atĩa well tuti reshuffle wa tukane gũkorwo ikuo na nĩ marĩ gũkorwo ikuo tũrona tarĩ ya accommodate more ODM tondu clearly kana kuonekaga fiu ati Ruto ehotorete fiu kugeria na njĩra ciothe ũrĩa kũhota kũnina kĩ ODM na kũmĩingĩria thirikari-inĩ ona twathikĩrĩria harĩa twarigirwo kana arenda kũnina UDA aigire ODM warũgame tondu augire UDA ndamuthikĩrĩrie wega biũ niĩ augire 2027 like he is the spokesperson wa ODM must form the government no gĩthondeke thirikari kana ĩkorwo thĩinĩ wa thirikari ũmũndũ ũcio na Cornelius Shafu areka nĩ kuonania makĩria mũno okorwo nĩ ta Mount Kenya kũhota gũkorwo kwĩ na mawaziri maumĩte Mount Kenya makurus position ciao nigetha Ruto hote gũkenia andũ na kũrĩa mĩena ya Nyanza kũrĩa kwĩna ODM strongholds ongerere aingĩ tondu rĩu gwĩciria going forward kũrĩa ODM strongholds iria cikorwo either nĩ Kajiado kana nĩ Narok kũrĩa kũngĩ kũrĩa ODM ĩrĩ acio ndĩrona tarĩ ũmenda kũhe position icio cia mawaziri nigetha hote gũconsolidate ODM na base yake ya Rift Valley ya UDA ahote kuma consolidate koguo ningĩrora ngona Mount Kenya in the reshuffle most likely to cruise waziri ya twinao
Kathocia mwanya muno makiria ni undu wa guthina mbere na kunyitana na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno gukorwo ngĩkia mwaro kũrĩ mũndũ gwĩtwo Gĩtonga wa Wambui munake agenie mugeni wake nĩ arĩkĩtie gukorwo agĩkinya nĩgetha tukorwo tũkĩigua uge wao naguo nĩ ũrĩkũ. Kathocia mwanya muno wa Karura ageni aku nĩ ũndũ wa gũkĩarĩra muthingi wa ndereti itũ ya muthenya wa muthi no toguo watarĩria mwena ũngĩ wa studio ngĩrĩ na ndagĩtarĩ Peter Mbae kuma kũrĩa Naikuru na makĩria ma mothe kuma kĩama-inĩ kĩa DCP. Hihi ndagĩtarĩ ona ũkĩgeithagia eroreri ndĩna arata kwa muno aingĩ marĩ kĩama-inĩ kĩa DCP makĩria andũ ethĩ na makĩria arĩa mararũĩra iturwa citiganĩte ithurwa-inĩ twerekeire na ciangunyangano marauga atĩ ni maraigua atĩ to matirĩ na ũriku wa mũhuko 2027 ĩgĩkinya matigakorwo na kũheo tigiti. Nwega mũno Gĩtonga na nyambe ngĩingia andũ othe matũthikĩrĩria na arĩa matwĩrorera kũrĩa guothe marĩ na mũno mũno andũ a kuma gwitũ Naikuru na ngĩheane pole gwĩ famĩlĩ ya Benson Mwangi ũrĩa ũrahurũkio mũthĩ harĩa Defo aumagarĩtio mũno mũno nĩ arĩa othe marutaga wĩra Makurima market kũrĩa taũni matongotio nĩ cia mũnene wĩtagwo Kibe na arĩa angĩ othe magĩcakaya Nakuru county na arĩa othe matũthikĩrĩria nĩ njũĩ kwĩna maũritũ maragĩthiĩ na mbere poleni sana na Ngai wa muoyo amũhe hinya. Njoke njuge Gĩtonga ithuĩ turauga atĩ ta kĩama kĩa DCP kĩrĩa turenda mũndũ wothe first of all establish atĩ wĩna mwĩto wa ũtongoria. Ũhoro wa mĩaka ĩrĩa yarĩ ho atĩ mũndũ arona gĩtĩ akĩenda gũcagũrwo nĩ biacarari tunaona mũndũ agĩtwo mheshimiwa kana na ngari njerũ nayo ũgethĩmbĩrĩra please amba ũthuthurie kana wĩna mwĩto number 1 tondũ reke ngwĩre nĩ raithi nĩ wonaga Gĩtonga cigũthi mũndũ agathiĩ agabangabangithia andũ raini magana merĩ no tũ ndaĩ na mwĩto Grace ndaĩ na grace ya gũtongoria mũndũ ũcio makahĩtania na andũ immediately acagũrwo. So number 1 twambe tutegũthiĩ ũhoro wa tigiti twambe tũranie atĩrĩrĩ wĩna mwĩto wa ũtongoria because leadership and political leadership is a calling. Otoguo igua Ngai ahea mũndũ grace ya gũtuĩka ndagĩtarĩ kana mwarimũ wa ICD koguo ũcio nĩ wa mbere. Wa kerĩ waigua piũ wĩna mwĩto rĩ thiĩ ground thiĩ wĩmenyithanie na andũ menderie kĩoneki gĩaku ũmenderie kĩoneki so well ati andũ othe makũiyũkie ati mũndũ nĩ tũrona atĩrĩ tũngĩmũhe gĩtĩ gĩkĩ rĩ nĩ agatũteithia. Kuma hau ithuĩ kĩrĩa twarora nĩ maũndũ matatũ. 1 ũkorwo wĩna ground yaku nĩ wĩyendetie ground ũkorwo wĩna capacity ũhoti kenjokerĩ rĩngĩ ũhoti wa gĩtĩ kĩu ũrahoya nĩkĩ he kĩndũ ko tũgĩkĩtwo tũgege ũcio nĩ mũndũ nĩ wamũhe gĩtĩ kĩa governor ya senator kĩa women rep nĩguo kĩa MCA kĩa mũbunge no ndarĩ na copy ũhoti ũcio wa kũrũgama gĩtĩ kĩu ndarĩ ndukamona bunge ndakaria ndukaigwa muswada ndakabaki muswada matiaragia riu ngũria tiriri ũngĩhota atĩa kũhe wĩra mũndũ wa ũteti na ndarateta no wacagũra mũndũ wĩra wa ũteti ĩtũ wĩra iti icio ndagweta rĩ no makotete no ndoĩ gũteta ndaĩ na capacity ya ũtongo wa gatatũ akorwo ena loyalty to the party ũtuĩke royo kũrĩ rũrĩrĩ kũrĩ kĩama kĩa rũrĩrĩ kĩrĩa wathurwo nakĩo na nduĩke very clear haha Gĩtonga ũtanathi gũtuĩka atĩ we nationalist gũkũ atĩ we mũndũ mũnene no wa East Africa na Africa you must start with loyalty ya rũrĩrĩ na hau niho tũroka na tũtirauga tũtirahitha atũkĩra kwa ngamũrĩ ya Gĩkũyũ kĩ nĩguo turenda tume na mũciĩ twĩke ama strong na andũ aingĩ official opposition arĩa tũgũkorwo twĩkinya nationally tugithie gwetha arata itũ akuma ikambaini na kũrĩa kũngĩrĩ tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe strong na tũtirahitha turenda bunge 130 to 140 impeachment yari 118 niyo yari benchmark turenda makiria tukona kidwa 130 tundu Gĩtonga tutire sure kan tukona president kana deputy but I can tell you hinya wa thirikari tukoretwo ku ithuĩ ni tuyura turauga ni bunge na senate na COG mukona ma governor na ma senator na ma MP koguo ri njoke hau please ndenda kwira andu ari othe a youth Gen Z na andu agi mothe aria maenda marathingata tigiti cia DCP about the ground wĩiguithanie na andu korwo wĩ kunura igwĩka tondu mheshimiwa Rigathĩ Gachagua na kĩama gitũ tũgathikĩria ground gũtirĩ hĩndĩ tondu na ndirauga wega mũno Gĩtonga tũngĩka mistake ya gũthi kũnengera tigiti mũndũ ũrĩa ũtarĩ ground rĩ andũ marakare manengere ũngĩ tũtia rusi kĩu gĩtĩ ta DCP koguo it's a zero sum game. So number 2 na ndacokera rĩngĩ capacity ndagũthaitha andũ ithuĩ kĩrĩa tũtakenda nĩ DCP ebure magwo nĩ anengerie governor tigiti senator no mũndũ ũcio nĩwe tũgege tũrĩa renewed tũgege
tugege riu the new generation of tugege aria mekuo riu nike tucokio haria twari mundu ena capacity na oko no amenya wega bundu ngota gite ya MCA kana senator kana tiga utindo kihoya kiu gite thie wethe undu ungi ogo ni mbeca wendaga njingire thio hingure nyamo ya mbao uthiage mbao kana thimiti umite international tuli kuraga thimiti kou andu acio nio matuthukagia ritwa gitonga ithi twathire cukuru guthomera siasa na utongoria riu twathi kuria andu ni mathukire ritwa ria ateti urathi kanitha kwaria ukona andu moria woi ungimoi mundu ngenioka riu ningi ni matwanjia tundu riri ni mathukirie kindu gitagwo utongoria na utumishi uria mundu okane Colin no rikana mundu witagwo David no amona nginya ngai akiuga ni mundu wina ngoro yake atongoririe wega tundu ari mwite ni ngai nake akionania ati no ahote gutongoria no riu ri andu matinda magituthomera horo wa Saulu andu aria mahirwo utongoria makiia magika maundu moru makitania na ngai makitania na Samuel riu ri andu matikitwira horo wa Daudi na Joseph na Danieli andu aria ega a ngai aria matongoririe wega koguo andu aitu tume kuma hau the only way ithie mundu wothe ugukorwo kure ground we no ikurika gitonga kwena mundu nginya acaguragwo neka kabina bunda ungi na nduthi niki tondu mundu ucio ni athire ni muyuthi ndari onaki ona nduthi ndari ni bunda no ni athurirwo niguo koguo ri ongowe ucio ri gutiri kindu kia mundu ati hena atongoria mune itwaragwa kiama ni guthikiria kure ground wethie wendikania na andu ucoke okorwo wikuo no kona mwito na capacity na okorwo hinda bare kaumira hinda bare kaumira kure mbere tondu ndwe bara ure gwathi 27 ri ni ukarugama na kiama na ruriri ndugathi kuguru ciringi 10 haya hau warikia naho kurugama na kiama na ruriri nao andu ethi makiria onongerorire kuma mwaka muhetuku undu umwe matarenda mareherera uteti ucio wati no nginya ngoinamirire tondu we wahire tigiti kana no nginya nduike kuda ngutume ya mutongoria wakwa either ni aradwara gacira karia kega kana ndaradwara gacira karia gatari kega hihi hau naho mugu strike balance ya nigetha gutigirira ona mukiuga maundu macio mothe no mwathie na njira iria nao andu ethi marenda hau ni hafata twauga atiriri mundu wothe no mwaka abe amwe murengo wakwa ni uriku very important ndogika siasa ukiuga wi guku nduri guku ni urathi mariera kejeterere next year gwathi August mutongoria no maka umeka decision gitonga ni ko ndambire gweterera otha cingire thirikari ngioka hana ngari ya JK no ndonire kuria twatwarwo uria twabangite gwika haha uria haja guthigithana haha andu itu maje kuingatwo thirikari majiri na ma minister gwituka hiniri shafo ya jenzi andu thire mainuke no aria ngiothe magicokio ai tuli othe makigwo nja tukiroraga gicoka ngiona riu haha ri wiro twaramera turuteri o mundu mothe murona ri matirenda ewo ofisa ndakiri turorete rigathi kwacego ni ingatwo twarura mundu macio ngira atiriri shuari bae guthina bena kunywa uke haha na ndura twerire mavutire thirikari othe meja othe ni maingatwo kiuga hihi reke tucoke fresh ningi decide guikara gogo thimeriera ndenda kwira andu othe maenda iticio othe tikoja number 1 please decide ari ni dia kwira tu no makotonye DCP gwathi kwanyu ri kiama kiria andu marenda ritonya kiu no korwe mustari wa mbere haria kitchen ndukae guthiga ati utuika ni urahataja hindandore mariria andu mariria thini wa nyumba thi urugame na kindu fulani stand with some kwina ciama cia mathakarua kwina ciama ngingi nginya mautu Kenya thiu ingire kiama no tie kukaga hena ndu ngimuno marauga ndamuria atiri no arugama urarugama kundu kuna wina kiama kiriku nyambite kwirorera ni ndenda ku aji mundu amake decision number 2 he maundu meri haha ni dad decide atiriri okay nitweko ni gwathire no makatuthi number 1 mistake number 1 go correct ni kiama tondu thikiu nikyo twagire hindi ya twatonyie thirikari ya Kenya kwanza wakeri twarikie kiama itonga ni twithi atongoria aria makarugama na kiama no maka ukoro ni uratwarana na ideology cia kiama kiu na musimamo wa kiama uri uthauga koguo ri aikoro biu itonga ni guthio hoe kiama tigiti na DCP ri he mutaratara kana mwerekeo wa DCP urogakorwo gukiuga ohoro wa uria twako tugitongoria thirikari ya twathie ndungiwa no aheo tigiti ni DCP no akinya handu no aje gucora kuhiga ukiuga no wetu tuku no aje gwitwo ni murengo fulani turenda riri andu maretikia from the word uyoka kuhe tigiti ri ni amuite ndarugama na DCP tondu ni njui maundu merikana matatu twari na mutongoria rigathi gacagwe thirikari ni ari munene witu hinda twari kuo na ni njui maundu maria agereire na ni njui thinking yake na mundu mamwe akorwo twakiaria ngona atiriri mutongoria uyu ri tunginyitana ri no tumurumirire ririkana hindi ya Biblia ri hindi Daudi aye na mathina maingi ni ukuririkana ri Biblia yugaga hinda ingatitwo kwa hinda ingatitwo ginya ni kimwana giake gitagwo Absalom ari na kuna mathina maingi no Biblia yugaga Ngai ni amutumire andu iganona aria makuire nake ni
one of the reasons ndacuria ngio nati Rigathi tiwe mwene wa Ingatago ni rurire rwathi kuhinyiririo nikio some of us tugire atiriri ike tuke tunitwamya maundu mamwe kora maumanite ri turugame nake tuke tuge atiriri reke ni hure muhira ndende ndina Ikuru uri ungi Nyandarua niguo uri ungi Kirinyaga tuke tuteithanie tondu ino barati agacagua ni itu ithuothe koguo icon jitikitio guo ri hindia tugako tukiuga atiriri ni tuya ite ni MCA ni mubunge governor senator no tuga atiriri musimamo witu wondu munari ni uyu twi hamwe niko tuko tukihura mubira turetie na hamwe ndakwira atiri umuthi the next battle Gitonga riu reke ngwire itwika planning thaici wa mbere twina kiama ni turakiendia tukona atongoria ega tukona majority bunge na senator the next battle ni ku make sure ruriri na negugo ugu nie ndiguconoka nie ndaciruri Mugikuyu agicerero na Ikuru no tikuga tundacirwo na Ikuru ndatia utika Mugikuyu kwina andu ingi muno na Ikuru community nyingi thiako makora ti Mugikuyu na ngamera andu Ngai ni ndarugama na DCP kiama kiria party leader ni Rigathi wa Gachagua ndi Mugikuyu njarirwo na Ikuru no andu itu ukaitunyitanire no ndiguthia kuhithania ndi Mugikuyu de ogo nigo ni njwe kenya no ni njwe kurora inyuothe ni ngamurora ndatuika senator wa Ikuru tona ni njwe kindu gitagwo peace and inclusivity kugo horo wa tuthoni hana gutisha tisha go ha ati koyo kiku ni ndarigwo ona muratuika guilty niki ati tuyaragiriria ha uri ariria ki oya inamba but mistake atweke tutigwika tuona kiama Gitonga ni tuikare metha iguru na tweka MOU openly public mundu wothe ni akamenya uri twarikanira kuringana iteiria twathi kugayana ite cigathie tuge ithu twina mbaci tuneno turenda kina hau hatiri thoni na tugwika uguo tiguo andu matija kwa horo acia holding is a fact andu mathiaga hamwe makarikanira andu akuma Ikamba-ini andu akuma Western andu akuma Githii Maathai Mijikenda twina waingi muno aria megutujoini kuma Nyanza kuma Rift Valley twina andu ingi muno by the way Northeastern othe magoka makarikanira formula itu ni iriku ya guform thirikari rege next hau he kindu gya guconoka hau tutia tugitia thiyo andu batige kogi tha ciothe ni twitikie twage ukabira no tutikae gukona thoni turetwe Gikuyu those are two different things nitho mire maundu etagwo peace and conflict studies undu wa kuhurithania andu na no makawabe witikie Luo nation Kamba nation Kikuyu nation you come together to form a state no horo wa thoni gwikagiro hayo na Gitonga oigu andu magitutija kuria tigai tutie gwakiriria kau ni karuka nini muno reke andu mari ure mekwaria but let us be together toni gwitigirwo kuga atiriri twakinya haria thirikari ire roka ni tuifange na numbers citu na nikio ndatinda ngiuga tutirenda kuga ciama ni 40 actually itiama yecio the cieku nyingi cia mauti Kenya na turuga atiriri Gitonga witu mundu othe na freedom ya uthi kwendia kiama giake ona twerithi twari oku no tukiendia ithu kiama kia UDA niguo uri ungi akiendia kiake ona ukiona bunge ange moka na kiama giki na kiria kingi tutirarega andu ni mathi ground laia ni aramenya kiama kiria renda ithu tuthi no turuga ati ithu ta DCP turenda andu 130 MPs aitu turenda senator majority COG majority turutwe na numbers tugifanga tuke tuongerere iria ingi riu tuhote guthondeka thirikari tuthondeka thirikari tuvangane itiria ciothe tukuoya koguo ni ngwira andu aria othe marugama gutiri kuinamirira mundu ni gukorwo aligned na musimamo wa kiama na ruriri tugithi na haria mbere andu ni mahurane ciama ciothe cioko ci ground ithuĩ Gachagua itokari agatetera andu akia DCP o mundu tutetanire aria makahituka ri raia niyo turauga atiri niyo makamenya mundu amegucagura na kiama kiriku right to ni ndiera tombe tuthie kuria Moro ona mwandikitwa wa Moro atuhe uge wa aikari twacokereria ngukuria ciuria igiri uhoro wigie ungiimwo tigiti wa DCP na Ikuru ugeka atia na wa keri hari nao andu marauga ati atongoria aingi kuma kirima makiria aria mari kiama-ini kia DCP niyo mari na mahurire ndebe kiama kia UDA na makituingiria kiria andu aingi marauga ni irima-ini riu utheri uyu mwawona ku niki gigutuma andu mamwitikie inyue mwatureheire UDA riu tha ici munaturehera DCP no mbere ya ucoketie ciuria icio tunyitane na mutongoria mutongoria no mutongoria na ni mumemerekia kuma kuria mwena wa Moro Joel Kimani nigetha agitumenyithie uge wa aikari Negatho studio na nima uranyamukira kuma mwena wa Keep Left guku ni Moro county-ini ya Naikuru aria muthenya wa umuthi tafarira-ini ya uge waku turaririria umithio wa ngwataniro cia uteti na umuthi ngwenda kwaraniria na mbeu njithi hihi tukimenya kana mari na itemi ciama-ini cia uteti na kana hihi ono makiumbe ngwataniro ciao cia kiuteti matekwihoka ateti aria magitwire kuo kworo gikuhiriria tu korwo gitwira maritwa maku na hihi utwire we nuonete umithio wa ngwataniro ici cia kiuteti na muri ta mbeu njithiri ni muranyita itemi ciama-ini
Thengio amaritwa njĩtagwo Samuel Ngugi muikari na muyuthi wa gũkũ Moro. Kĩũteti-inĩ mwaka ũyũ ũroka na ĩno ĩgũka ayuthi nĩ magĩrĩirwo merũgamie na ciama ciao nĩgetha mahote gũthondeka thirikari me wika. Ũngĩrora ta mwaka wa 2024 ĩrĩa Gen Z marũgamire nĩ mahotire gũtindĩkĩrĩria thirikari nginya ĩkĩgũithia finance bill ya 2024. Tondũ ayuthi nĩ aingĩ na mena nĩ magĩrĩirwo manyitane, magĩhota kũnyitana no mathondeke thirikari njega. Na hihi ciama-inĩ cia ũteti inyuĩ mũrĩ na itemi nĩ mũraheo kanya nĩ atongoria aya kana no mũmbe ciama cianyu kana nĩ kĩĩ hihi kĩratũma mũtikombe ciama cianyu? Ũrĩa ingiuga ciama no tũhote gũthondeka no mahinda maingĩ nĩ ũkoraga ciama citũ nĩ cirakorwo suppressed down nĩ kwaga funds, tũgakorwo tũtirĩ na mbia, twathondeka ciama cigakorwo citirathiĩ through gũtuĩka tena na ithuĩ tũtirĩ na rĩtwa rĩu inene, wakora ciama ingĩ ithondeketwo ciĩna andũ anene ithuĩ ciama cia ayuthi cigakorwo nĩ cirathiĩ thĩ mũno. Nĩ ngatho, reke nyitanĩre na mbeũ njĩthĩ ũngĩ korwo gĩkuhĩrĩria tu twĩre marĩtwa maku na hihi rĩ ciama cia ũteti nĩ ũrona ta cina umithio gũkũ bũrũri-inĩ, ngwatanĩro ici cirombo nĩ ũrona ta cina umithio harĩ inyuĩ mbeũ njĩthĩ? Wa mbere njuge njĩtagwo George Kariuki, mbeũ njĩthĩ kuma mwena ũyũ wa Moro, na nyambe njuge atĩ tene tweragwo yuthi nĩo atongoria rũciũ, no nguga atĩ rũciũ rũu nĩ rũkinyĩte na nĩkĩo ngwamba njĩre yuthi ciothe harĩa irĩ bũrũri-inĩ ũyũ metĩkĩre tuoe kura nĩguo tũgakoragwo na uge he ũteti-inĩ. Njoke njuge mwena-inĩ wa ciama nĩ tũrona atĩ mayuthi aingĩ tũtikoretwo tũkĩhota gũbuatĩrĩra ciama tondũ ciama iria ciĩkuo arĩa menacio marona yuthi ĩno ndĩrĩ na mbeca cia kũhota gũtwarithia ciama tondũ ciama activity ciao nĩ irenda mbeca, ũgakora ithuĩ ayuthi tũtiraheo kanya kau tondũ tũtirĩ na mbeca icio nyingĩ. Ningĩ oho tũtingĩhota gũthondekera ciama citũ tondũ gũthondeka kĩama ũkoraga kĩrenda kuma mirioni 5 gũthiĩ igũrũ na ithuĩ ayuthi tũtirĩ na ũhoti ũcio mũnene. Rĩu ũrĩa tũngĩhoya nĩ atĩ arĩa mena ciama metĩkĩre ayuthi tondũ rĩu ihinda ritũ nĩ ikinyĩte rĩa kũhota gũtwara bũrũri ũyũ mbere, metĩkĩre ithuĩ tũhote kũingĩrana nao nĩguo tũhote kũnyitanĩra tũhote gũtwara bũrũri ũyũ mbere. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inooro TV, ũcio nĩ uge wa mbeũ njĩthĩ kuma gũkũ mwena wa Moro, na nĩ magĩtarĩria ona maũndũ marĩa hihi marakĩmagirĩrĩria gũkorwo magĩkĩũmba ciama cia ũteti na magakĩrigĩrĩria gũkĩhoka ciama iria igĩtũire na ciama cia atongoria arĩa magĩtũire mĩaka mĩingĩ. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera, ngũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ taũni-inĩ ya Kipleft, Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joel Kimani wa Njũgũna kũgamia gũkĩanjia kĩama kĩao, na wa kerĩ ona nĩ maraigua nĩ mũramahũthia tondũ hihi no korwo mũhuko wao wĩna ũkunderu na hihi ona no wega ona okorwo nĩ ta tigiti ciama cia kĩũteti no ciehererie andũ ethĩ marĩhi macio. Tũgĩthiĩ na mbere na ciũria iria ngũkũrĩtie mbere. Wa mbere formation ya ciama rĩ heno rekoretwo yugĩte kĩama no makaikorwo na andũ makiumĩte mĩthemba yothe na ndũgĩkona kĩama hihi kĩa kabira ĩno kana kanitha ũyũ kana ũndũ ũcio kana yuthi no kĩama nĩ kiugĩte andũ makorwo marĩ a mĩthemba yothe. No wabata nĩkĩo tũkiuga atĩrĩrĩ ta rĩu kĩama kĩa DCP thĩinĩ wa NEC andũ 7 nĩ young people, nĩ andũ ethĩ 35 and below, including the national vice chairman wa kĩama kĩa DCP. Ũrĩa nĩkĩ tũrĩkoretwo tũgĩka deliberately nĩ kũmĩkiciwa nĩ moka thĩinĩ wa ciama iria ciĩkuo cia kĩũteti, na nĩkĩo ndauga ndera ya ayuthi kũrĩa guothe marĩ mũnethe kĩama kĩrĩa araigwo nĩ kĩratwarana na ũrĩa arenda atonye twĩ hamwe ũguo nĩguo rĩrĩ ningĩ ũhoro wa mentorship ũke. Ndũnona ũhoro wa mentorship na ũrĩa kuuga atĩ ĩkũnyita mũndũ guoko kũmuonia atĩ ũkahaha tũthiĩ na mbere na harĩa hangĩ. Tũgoto tũgĩcemania na andũ a lot of young people arĩa maendeite mũno kaingĩ cia MCA na MP, youthful people kuma Nakuru County na ngamarĩria na ngamera no ndirenda tũtwarane ũguo he maũndũ ngũmwĩra merĩ matatũ ĩtũ ndakĩrĩ kuo he kaũndũ njũĩ merĩ matatũ he kaũndũ ingĩmenya ona mwatonya county assembly ya Naikuru rĩ tũndakĩrĩ ũkũ executive na kĩri nĩ kũhota kũmuonia maũndũ tũmũteithie tũrũmwe kĩama gitu na nĩ mũrenda kuona atĩrĩrĩ atĩ nĩ mũra appreciate kĩama. So hena issue ya mentorship nĩkĩo pure tũtingiuga atĩ he kĩama kĩretwo Gen Z party, but the young people no mathi ciama-inĩ matonye nĩguo mahote gũteithĩrĩrio. But very importantly mũtongoria witũ wa kĩama rĩ Rigathĩ wa Gachagua augire atĩrĩrĩ mheshimiwa
70% ya ite citå cia MCA cigåkorwo na mbeũ njĩthĩ. That's a policy. Rĩu nĩguo wone ũrĩa ithuĩ tũrauga. Koguo mũndũ wothe ũraigua no ende gũkorwo akĩrũgama na kĩama kĩa DCP, especially kĩama ta ogo nĩ MCA, nĩ assured 70% ithuĩ tũkanengera mbeũ njĩthĩ nĩguo twanjie kũmakũria. Na tumere atiriri tonya na uthita muigire coke tumeke mentorship mathi maicite. That's one of the commitments. Koguo andu matikaigua ati yuthi ati ni maraigua ati matiena kiama kiao ati piwa little one no ikona mehiga na ningi ni moke matonye ciama ithu tumanyite baru na tutindikare hamwe nao. Koguo iyo ni assurance ni ndaya kumuhe umuthi na mundu ngiona kiama kingiri ne ukakihana assurance uria mareka uhoro wa mbeũ njĩthĩ. Njuke njuge atiriri na niwe gucokeria Kimani ngatho ni akwa akimtera munene muno hamwe na andiki anyu othe ya Robert wa Maina radio timu yothe ya Royal Media, a lot of good work wa umenyithia na ukinyiria andu hekiria wa Julia ni ndugamite na kiama kia DCP senator na Ikuru niguo na wajuria kiuria ingiaga tigiti wa DCP riu ri wikite uguo ndauga ari angiri noguo nani kura apply one geuria ndina mwito okay ndina utongoria he kaundu ndaigua thutha wika maundu mothe njikite bururi uyu wothe ri guteithia bururi uyu wothe nginya America na Asia China riu ndaiguire hihi he kaundu ingika gateithia na Ikuru. Okay, uthiuka uguo twekaga iganda maundu ma trade na macio mothe he kaundu ingika gateithia na Ikuru. Now ukeuria ndina mwito ndina uhoti capacity okay ngoretwo kure miaka 10 ngoretwo guku miaka 3 ri he kaundu njui kana Nairobi kagiteithia na Ikuru. Undu ucio wothe ri ngeariria kuri andu niguo ndauga atiriri hena aria makirugamite na gutie mundu turaira mundu wothe uraigua ne kwenda kurugama ndukanaire mundu tundui uhoro wa Ngai. Andu wothe turamena mathi meandikithie maregister kiama na kurugama tugathie muchunjo laia niwe kauga atiriri ground niwe kauga atiriri no ukuhayo tigiti wa senator wa Naikuru wa utwakinya hau uguo ri tuthie tugangane ni baeri na andu aria angi tukoto yedetie na riu totwe hau uguo ri ni ndiona ngia gatigiti na uria ungi ndaona kia gatigiti andu othe mundu aisha ni akona tigi laia ya mwe haria mbere ire kamwe ri no kahe tigiti koguo ni ndarugama ngiciragia atiriri ni ndina capacity ndina uhoti wa kurugamia andu na Ikuru uria njegereire uria ungi nake togwa aragiciria tuthie haria mbere ukinye muthenya laia yuge atiriri haria andu amarugamite ri no kahe tigiti wa DCP koguo ni ndugamite ndina hope atiriri tigiti ucio ni ngona otwa mundu uria ungi wothe no laia niwe igakiuga ndingi ngiuga atiri haria wauga ni twa nima twaragia horo wa ma na njiri andu kuma muthi andu matigature meuga ni twahitirie ni gucagura Ruto ni twahiti undu wothe uhapenaga na gitumi. Anything happens with a reason keguhe gutari hanini koro president ura wiku muthi ndacagurirwo ri agiratuira uria mwaruzire maraika thaici tondu ni akiwe kwaria agiratwikira guilt uria tutamucagurire no Ngai ni amenyaga uria gugathii uthikiria hagitonga Ngai tu ni amenyaga ngoro yake turu Ngai ndakihithagwo ni munduri akiuga tu ni wenda giti giki muno uri oya ikarira niguo niguo thutha kahinda kau wonire kahinda kaini less than 2 years ri Ngai akimwanika uri hana ngoro yake andu othe mamumenye mamuamuke tene ni tene horo wake turikie koguo tigai kugaga ati ni twahitirie gutire kiuta kiu ati ni twahitirie gucagura president acha ni ndiga twahitirie ore twekire ri Ngai ni amenyaga nayo kagitwira ihe mutiga korona kiama mutige kiondo tonyayo uguo ito Ngai ni amenyaga ngoro yake ithu ndi tutoi koguo ri andu mendaga undu wa hapeniri tigai gutire tukirigireti haha shorai plan B rekio togire atiriri ukaina kiama gitu tukona kiama gitu ya kuma kirima twitu negotiate na aria angi twethe arata kuma bururi mugima 1 tucokaniririe then twethe arata number 3 twethe atongoria aitu aria twathi gufomu thirikari nao na number 4 no cio niguo irora mwezi mwareka wa gwika mentorship so ithuĩ tũtingerwo hate he mũndũ twahitithirie ũrĩa gwathire nĩ gwathire na ũrĩa ngũrie ũtongoria wothe nĩ Ngai ũheanaga no Ngai heanaga gĩtĩ nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ na ngũkũhe example rĩngĩ ya Saũlũ either mũthamaki amũteithie kana mwĩrute nake ũrĩa mũtakĩenda mũthamaki ta ũcio rĩngĩ rĩu rĩ ũrĩa gwathire 2022 rĩ Ngai arekereirie president aikare ho nĩguo andũ merute nake mutongoria uria hana niguo andu othe mamwamuke niguo haya tukarikania na uhoro wa president 2027 ile ndagoka ututhumbura ringi ndukwaigua kiuga kindu kingi arenda tu ni akora hetwo kana gake Ngai akamurekereria akonekore hana ngoro uria twikire betrayal na maheni na maundu macio mothe na kwaria maundu ma Singapore after 4 years Singapore mundu araia githiko ya giti uria ndenda mututike ta itari campaign pledge watonya uguo ri ikamaundu mwaka na nuthu eri ndege kambata andu makona kweli iri mundu ni amenya gurekaga ndungiuka gutwira promise
after miaka ena niguo rauga ati wenda gutukata Singapore kai plan yaku yari ki ugu niguo twirwo twirite miaka ena ugitura demu cia rigana rimwe ni iraririo ciroka 50 ona icio igana rimwe gutio na imwe njike no wanyita ugu ukiuga uri andu mara import indo why na opportunity iganda ciari kucieko ciothe county 47 ni ciaje go produce no waremo riu uka kuhana tari toraria tari pledge urenda gwika ningi waje kwiranira andu na no he mundu ramwirire handu maikarite na mari o hau uguo aramutheca kigwe hau ame munene weta wewe expert muno kwiranira yundu uguo akirite uguo na ngai no arakira ngai no arakira hura andu ngai ni athia ikira andu kaena je kanini akwaja kwaria ma tondu kihoto kiunaga utamugete na gutiri kindu kiuta kuigata mundu na njuguma to ni agacoka no kihoto eto riri ndungigithiuruka uguo ni ndathikirie speech ya Mashujaa ni aikoro de na andu angi ana kuira ndamiri inywe korwo tu 40% 20% ndio muhererwo ko ni muone mugihana Dubai tuli huko Kenya indo ya muhererwo hau kakakaka na nona kaundu gagwitaja mafarani karacokire niguo andu mamake akure ikamba-ini tudungucia matiamenyete ni agwetaga bara mbere riu aroka gucokera o kaundu karekire ma promises ma pledge ndungicokera urogi ungika kiundu uguo bego cioke uguo cike kaundu ucoke uge ni ugacokera urogi coko uthirite hinya leuri modu maria wekire ndungiota kwanja gwika thaici andu magucanugie tene andu ine undu urekika Kenya twari hau ni twari ho ni hau ni turahamenya ngai ni gwekaga koguo please tutikanero ringi ntwa misiri andu twekire ugu twekire tu nigo twari tweke thaici ire tukiona twega turacomoka ngai atuteithia turafomu kiama ni tukona atongoria gatundu thikiriria wega uthikiririe wega tugikiria tukirigiria thina wa mbere wari kiama no wakire wari atongoria kurwo atongoria tu mariega ari othe maigatire rigathi magiathire state house mere munene onogo tuma na difference cituri hatiuma kuigatana no ne maheirwo bia makibetire ruriri koguo please ndikaidi mucokeria wa Njiku MCA MP Senator Governor tafadhali tuwe mundu utangigurwo ringi koguo hau ni horu koguo ithothe ni twirani atiriri o mundu ena ki ena tondu out of andu 340 tigado 25 kana mwena yitu ni andu hakuhi 15 only aria marugamia na ruriri makiuga onogo ni bara ari tutige kurehera mutongoria coke muigate. All right, now andu ethi nao morio marauga marenda uria muhuri wa biacara uri gatuko bururi-ini wetagwo Jimmy Wanjigi augaga 2022 to drain the swamp inyua ari othe atongoria tene muinuke na uriu marehe maundu meru na mwiciririe mweru hau naho no ukumera maundu meri matatu no gwa thaici tukwamba guikiria o hanini no ndugathie kuraya ni amu ni turacokereria. Ni Kenya Bruce na kwenye Italy. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muthikagiriria na ndauga kinyo hikio ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Migoda ndethiraga nigoro igiaga na nikio ithue Maonalats Limited turakonehera broti cia 100,000 iria ni cia 1/8 of an acre kuria Kinamba Nyahururu na tugatwara andu makone Saturday no o ringi site visit ni Saturday no na ndukariganirwo kuria Kagudo Road twina broti cia 600,000 kuria Muiga cia 500,000 na no tuhurire thimu 0701 82 82 82 0701 82 82 82.
city where every family adventure begins with wonder. Ride to the top of the Burj Khalifa and see the world beneath your feet. Explore theme parks where the kids laugh louder than ever. Shop, dine, and discover a city where every moment feels larger than life. From desert safaris to Go Cruises, Dubai is where families come together to make memories that last forever. Enjoy 4 unforgettable nights with View Travel from only $815 per person sharing. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole for that family getaway filled with laughter, discovery, and adventure. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. O rugano rukoragwo ruri rwa mwanya na o thabari nĩ bata wayo. Nĩyo theme ya mwaka ũyũ mweri-inĩ wa kũmenyithania ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa ya nyondo. Oya kanya gaka ka mweri wa 10 ũthũrimo mũrimũ wa kansa ya nyondo ũrĩa ũrathiĩ na mbere matũũra-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Yeah, it's called pivoting. So they are pivoting to Kenya, which is a good thing. You know, it's when you have your headquarters in New York, it's extremely expensive. Or your headquarters in Switzerland, you know, it's extremely expensive. So Kenya would be, you know, comparative. Gitama kia githurano kia mwaka wa 2027 gicoka hari we ndagitari riria mureka mathafu manyu riraigua mugitara uhoro wigie itaro ko ni Nyanza okorwo ni uhoro wigie Central Nairobi na itaro iria ingi tukiri nacio huko bururi-ini no hari nakio gikundi kingi kia ikia kura aria nao ona makiuga mena numbers kura ici matiroya kia Gen Z hihi nao ri ni muramekira mathafu mwena uria mangigwa tondu marauga no ngorwo ndi mugikuyu Gen Z mugikuyu no to nginya jikirie mundu mutongoria mugikuyu hihi nao riria mureka mathafu manyu mukirehe atongoria kuma itaro itiganite ri ithafu ria Gen Z nario ririha hau ni hega na he kaundu ndenda ku insist rigi turu ni juni matuthikiriria number 1 he kaundu ugira nike dariri thu second imwe gutiri handu turera mundu arehe mbeca niguo negero tigiti tondu ni tuyo ona ithuĩ tukianjia siasa tukiena mbeca cia kuneana that's number 1 number 2 he kaundu uga ka Jimmy Wanjigi drain the swamp no guate na gikuyu tumenyere tutigaite tukionoria turenda balance niguo mundu wari ho siasa-ini mundu wiho mundu enda gutonya tunyitane uguo tugia tiriri reke andũ othe tukorwo twiho o mundu he kaundu oi niguo Gen Z moke mugia tiriri o matire macagurwo no he mundu ona cagurwo maita maigana ona we ukaona we utonye haha niguo tu balance kuma iguru uri ugatuika president deputy prime minister itingi ciothe cia tu balance atongoria othe twinao aria mekuo na aria maroka how did akuga go in a nutshell na nikio ndakwira ithuĩ example itu nyatiriri ni twageria muno gwikate kumikishwa haria othe turi twina andu ariku twina andu acio hau tutiramate kunene na kogo twenda kweheria kaundu kau kuga ati hi twenda kudine maundu ma mothe turauga ri ni mega twaru ni arakaru no tuka ithuĩ turikire tuikare thi twaje kurania tiriri edia itu othe ni one time kia gibata haha ni ura tugutwara thirikari no iho mucii ukaiturikanire tunyitane nao uhoro wa youth na he kaundu rira gutheriria kaundu kangi gabata muno haha he tondu turakuo tugathi tutaitu wega itonga tigai kublame youth tutikublame youth ni kwaya kwiyandikithia kura ndoi wega wa itu ni gukorwo twi macinani na tuka guku tondu wira wa sanitary ndoi representation ugathiuruka kuria ukaigua maundu maria mekuo ugoka guku ukamaria togo turaria wayuteka senate ugathie bunge ukamaria ugekira mawatho atiriri urera youth matiroya kura na andu acio mariro mathie moe matatu mathie kilomita kuigana rimwe makoe kura sub county offices it is a mistake ni ha urona tondu tokwarie twaragia ithui ni nyandikire marwa IBC ni manacokire marwa macio na ndamera andu aitu tigai gutwira horo wa continuous ekakagira tunaita constituencies ndamera meke kitagwo mass voter registration eo mass ithiaga wodi o wodi gakorwo na kiti ithatu ciakorwo kiti ithatu ri ni tukwira aspirants othe na atongori othe moke mathie mamenyage ni kukwina sore ni kuga uhiki mathiko handu hena youth muhira mathie ukage kiti kuria andu mari gutiri hindu ukonwa ari haigoti
bata wa kuri haigotiri ne thirikari yokore kuri uri ti horo ofutage thirikari ati njoroke kwa example muhaka wa Narok na Ikuru he kundu etagwo tipis mwisho wa rami ni uiguite kundu kugwitagwo Narok ward uthi hau ume uhituke Mauche uhituke Rare uhituke Kihingo niguo thi Njoro ofisi ya IBC na mundu ucio na igana ndari muyuthi ucio na igana ndari magana meri ma fare na cia guthi kuria muthenya ucio na twira thi so ne tutige gutia tukibure muyuthi ne nderi ya IBC ithie by January ma ukoro mategete tuthi gotine turi goti tuteithie wire andu aya ni mahinyiria yuthi it's simple as that koguo ni ndienda ku blame andu acio ona hanini ne twamerire ma respond horo wa Iris horo maro ya bishado ithio tutoirwo bisha itogokyo dwairwo bisha indo twekire fresh voter registration na no gathurana kiuria ni giki uyu aroyo maitho niki na athi hari ari agathi na maitho na kurai na kiarai which na ni yaki na niki giatumire mati atwirite yuthi itumathire muthenya wa mbere maikora ni maroyo maitho finally hegeru itagwo yai kuringana uthuthuri wa turekata kiama ungihurwo bisha hakoro na mundu ina leki nai kia turaika ni go suspect okoro hena mundu tari mwega ngoro itonga bisha wa hurwo thio no ethie hurwo itumiro na AI okoro na mba 10 na mahure kura leu nikio twamerire mwago twira niki kiatumire mwikire Iris yo na kuhurwo andu bisha maitho ni tukwira igoti rugamie nyomo ino oi athi andu mathina mena ku register uria turamenyere ni turenda muno kumenyerera muno rebisi reka tutira matrust muno no togia makorwo mari oho no tukumatwara ihenya muno ta barathi niguo matiatuhingishe so please my appeal and I think gitoga twaraniria haha 70% of the kura shido shikahoro 27 70% will be young people below 35 years na nikituramenda makorwo megatatine utongoria. All right, na wona twauma mwena uria wa Karura no tugucoka turanie andu ethi magutura ri maikanagirio kana mahuthikaga ni ateti riu tha ici kuratuika andu ethi nio mena uingi uria uingi na koguo nikio muraria ruthiomi rwao na rwario rwao nigetha mumaingirie gikabu-ini kiao thutha ucio mumateyanirie mathie na mbere na kwaga mawira mathie na mbere na mathino maria makoretwo thirikari ni iria ingi ciothe ciana hetuka no kiu ni ugucokia wona twacokereria gwa tha ici nguikia mwaro mwena uria wa Karura nigetha nao mathie na mbere na ndereti egatho muno makire gitonga na ntukunda kuigwa gicoke kiuria kiu muthenya wa umuthi munini uyu tukithina mbere na kurora horo wigie umithio wa ngwataniro cia uteti maita maingi mundu ugwitwo Macharia ni ati twanona kiama gituma mundu athurwo kana muteti athurwo atagukura akirora wigiririki wake undu ucio hihi ni gukorwo gioka miaka tukite kana githurano giukite leu uria turouga ta nyini rekenjaririe uhoro wa Gen Z na mbeu njithi uria turouga uhoro wa kiama ri ithu turafuata mutongoria ti kiama ni undu wa riri twanageria uhoro wa ciama ugatufiri maita maingi na reke ngwire uhoro gika example ya gwitu Juja kuria nyumite ungithikiriria anake acio na airetu uria marauga mati kwenda itariri turahura zebra ti horo ucio ati wa thuti kana ki ni kaba twikite kindu ta zebra kana kitenge ti ati ni undu wewe wa kiama gikiri no nginya oeke giti wa keri kindu kingi turafatara muno ta Gen Z tukirora mutongoria ni uma ntuhenetio maingi muno na thiku ici ungiuka ungiruthiriria muno maheni madu no nginya maribũka maya twaheanio na tukoigwa ati kuna shafashi milioni 1 ciraruo muthenya mundu no kuoya thimu yake akarora kiria mutandao-ini akona mau ni maheni gutie kiruta kiu kingikate kingikika wa gatatu unahariria turakiuga ati mbeu njithi matire na mbeca cia kujoin cia maiciri that's not very accurate ni undu ariri iria tuuga na tugana na mugambo umwe ri twina kindu turenda gwikai no nginya tugike ni arikana iria twikaga movements andu acio matia hotheirwo kiria mbeca cia guka Nairobi no tuokire in the thousands riu tuona mutongoria na kiu hau neho ndrenda tunyitire muno tuona mutongoria uria turaigwa turariro zinit na keri mundu ucio akaigira kiroko no for now na nikio murona andu matirathie kuoya kura icio marerorera makeuria no ndiraroka kiroko nigetha ngathure u that's a huge problem for us na the thing about recycling andu aya na tina uru ni aciari aitu
na ntumendete muno no ona wathie kiama-ini ri tuge ni UDA for example kana uthie ni kiama kia DCP for example ni makoragwo na kindu gitagwo youth committee nitiguo ni uturamera atiriri ithuĩ mbeũ njĩthĩ ri ni rita ritu ya gukorwo atongoria acio aiko ni mwenda ututeithia ri muingire committee cia ciari ithuĩ twike atia tutongorie agikomu ni mukwenda gutuhe advice icio na mentorship ni mugutuhe mwike committee-ini icio no ithuĩ ri nituramenya kĩrĩa twenda na bũrũri ũyũ uhoro wa kwĩrwo rũcio rutakinyaga ri hau twehere hau ucio ni ukinyire mbeũ njĩthĩ mena icoka mbeũ njĩthĩ mena ũmenyo wa gutongoria bũrũri mbeũ njĩthĩ no mehokerwo bũrũri witũ wa Kenya na kuma rĩrĩa kwanjirie kuoya kura kana utia mbeũ njĩthĩ ĩthĩ ni tũkũmehoka thabarĩ-inĩ ĩno tũkũmehoka agĩkorwo ni tũkũmarĩria uma kĩrĩa tuthuire ni maheni ugitinda hau ũtigwĩtwĩraga ati yes no mu join ciama ici 70% maũndũ maingĩ aca turenda kuona actions turenda kuonio atiriri kiama giki ni giacenjia agĩkorwo nta kiama ungiuga ta for example nani ndirona andũ aingĩ akuma Juja magĩthiĩ mwerekeo ũcio ri kiama kia Jubilee ni meumirie makauga the youth group is the one that's going to lead this party ona mũtongoria wa bũrũri no guo wile koguo ni mwerekeo ta ũcio ri ucio niguo turenda Gen Z mwena if andũ maugaga ati Gen Z tutiarĩ na mũbango rĩrĩa twathiaga State House mau ni maheni it's just because most people didn't know twakinyite handu twaria nugu tugire angikone kuruta mundu uyu State House ri ntukumuruta na tucoke Icaweri tuthaithe mutongoria wa bũrũri oke anyitirire gite mieri 6 twibange tuke githurano nyanyita twaria nugu na no tunogete but for right now turarora mweno uyu tukarora mweno uyu gutire mundu wirutanire ati turona ena wendi wa andu wonini waku ni kiama kĩrĩkũ urona takĩraiũkia mbeũ njĩthĩ nĩgetha thiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Macharia wonini wakwa ni Jubilee thaici iranyita Gen Z baru Macharia ndona nĩ wetĩkania nake mũno makĩria reke tũcoke haha ũhoro wĩgiĩ ciama cingĩnyitana hihi ona mũtongoria wa bũrũri angĩkorwo ena bata mũno na kiama kia ODM gũkorwo gĩkĩnyitana rĩ nĩ kuga o harĩa twari ha kiama nĩ gĩgakorwo gĩgĩcagũra mũndũ nĩguo kũrĩ o harĩa twari ati angĩkorwo wĩ wa kiama gĩkĩ nĩ tũgũcagũra nĩ kuga hau nĩho tũracoka reke njoe mweke ũgũkuga atĩ ndamaka mũno nĩ kũigua Bae Dr. Bae akĩaria ũhoro wa DCP na hatugire ũhoro wa maũndũ ma United Opposition ithuĩ ta kĩama kĩa Jubilee na ndakena mũno nĩ mheshimiwa ũyũ haha atĩ kuigwo nĩ arauga youth kiama kĩrĩa kĩraiũkia youth nĩ Jubilee ithuĩ tũrauga ũhoro wa United Opposition na njokie Dr. Bae thutha kidogo 2012 twarĩ na kĩama gĩa TNA kĩama gĩa TNA kĩarĩ kĩa mũrima URP yarĩ Rift Valley no twĩkire 2017 na nĩ njũĩ Dr. Bae arĩ wa Jubilee twĩkire 2016 Uhuru Muigai wa Kenyatta na atongoria othe marĩ kũu makiona bata wa gũkorwo tũtarĩ na kama ga kĩrĩma peke yake tukona kĩama national noguo nĩguo Jubilee yekire atĩa na nĩkĩo ũraigua niĩ ngĩaria haha mĩario yakwa yothe no compare na mĩario ya Dr. Bae mĩario yakwa yothe ĩrauga ũhoro wa United Opposition niĩ ona propose ũrĩa ciama icio cirauga ciothe nĩ cia United Opposition angĩkorwo tũtirakungia wara no tuthiĩ nĩgetha tũavoid ũguo ũroiga tũavoid ũhoro atĩ nĩ tuoka nĩ kama kamwe nĩ kĩama kĩmwe kĩ Mount Kenya ona gĩtirenda gũthiĩ kũrĩa kũngĩ kĩenda gũikara Mount Kenya gĩthondeke wĩbu ya Mount Kenya nĩgetha ngoka ngunyumĩte Ndaragwa ngoka arĩa Ndaragwa ngauga njagũrĩra ĩyo nĩyo wĩbu ĩrĩa ũroiga na nĩtuomionire 2022 na nĩkĩo Dr. Bae arauga twacagũrie tũgege twacagũrie andũ matarĩ na capacity twacagũrie andũ matangĩhota gũthiĩ gũtetera Wanjikũ na nĩkĩo Mount Kenya tukinyite handũ harĩkũ kũcokia thutha mĩaka yarĩ ho hĩndĩ ya Paul Muite ya Martha Karua hĩndĩ yarĩ Martha Karua hĩndĩ ĩyo twaidaga Kĩbakĩ arufi ya Matiba twenda ithuĩ ta Jubilee ithuĩ no twende tũcoke handũ harĩkũ tutigacokio handũ hamwe kama kamwe gatarĩ na opposition nĩgetha ndoka handũ ngauga haha ndĩrenda ũyũ nĩwe njĩkĩte ũthuthuria ũyũ nĩwe twĩ hamwe na nĩkĩo ndĩrageria kugeria kuga ithuĩ ta Jubilee tũtingĩkorwo twĩna thĩna
icon to go front as a united niguo ya muraigwa niguo mwenda kunyithania na ciama ingi kana hihi ithu tutina guoya kiama gia Jubilee ni kiama giathanite na kiama gia gibũrũri ni chama cha kitaifa ithu tuga atiriri icon hena united opposition turari horo wayo ri na united opposition ina Jubilee ina DCP ina Wiper ina DAP ina kiama thakaru PLP. That is the spirit we want. Na no spirit ya party leader witu tondu menye twoninire ciama cia TNA URP na ciama nyingi tukithomeka Jubilee. Even right now tukiuga horo wa united opposition no gutwagire kuga atiriri though itu haria 2027 ri niki yani though in politics ni UDA na kama kiama kia uthege goka na mundu uriku that is politics. Not to hote go front as united opposition, not to hote go front mundu umwe. What do I mean? Without going boardroom to twathire na uko Bere North nigetha twara ati ni DP kurugamia mundu ri can you use tukiuthira watho uria wiho no to hote united opposition tutie kuga atiriri ithu Jubilee twenda go front ya ndu kundu guothe. Now of course our party leader said twina capacity kuturi na guoya in the NDC special NDC ira rariho last month neugire tukarugamia kumake. In fact we twathi guthi ratify constitution itu nigetha maybe the deputy party leader no yogirugama president maybe kana mundu ungi no arugame thini wake. That is what we are doing there at the special NDC. Not kuga atiriri in the spirit of united opposition, not to go to united nominations by area wa Naikuru arugame na mundu wa Jubilee wa senator wa Jubilee Naikuru na andu aria angi no tuhote gukorwo twina capacity ya kugamia mundu umwe kuria athi gabicana na mundu wa UDA especially kwa kuria cosmopolitan aba gwitu Nyandarua ri inene case even if Jubilee guthie ikire DCP ikire at the end of the 8 mundu uria kuma hawa kamware wake ole wa Mount Kenya ni sawa sawa ali wa united k. Is it possible no tuhote kurugamia nego goda kuigwa Dr. Baya kiuga atiriri ati kugo horo wa DCP peke yake tona ni ndiroka ndio horo wa Jubilee ndio horo wa unite kirima tukauta mundu mwa gufezana na ki so that turonire wega fiu sorry 2022 ndarwa ma senator chama cha kazi tukikio hado guo Kenya kwanza Kenya kwanza without us to party leader itu atu twe mwana wa Ngai kava mwana wa Ngai we were told clearly ni party leader itu haideyo tutiguthi mwana ona tutiguthi mwana uriku ithu twe kava mwana wa Ngai then over a sudden twe korie kundu kuriku kuria twe korie atiriri yes ni murugo horo wa kwina ciama 17 agacia macigana ci Kenya kwanza but you know mugithi ucio mari kugorize mundu uriku can as areas now can this united opposition no ikorwo ina mechanism within the law eto rugikiwa ru ninge tukorwo tuli outside the law the boardroom nominations ya boardroom ati go Kenya ndaro tuke hewe mukua sha ndugiruga ma senator tukuheo ria can within the law as united opposition not hote gukorwo tukirugamia mundu umwe finally tondu hekirio uhoro wa wave na nikio tuko tu Mount Kenya twina thina wa leadership nigoda kwira andu a DCP when you see ndu wa multi party when you see a party like Jubilee ida metaga dead horse na makenda kumi brand maundu mangi no dikio ni mami brand ganiki when you see Jubilee rising you should be very happy. The DCP aspirants should be very happy because ni urashwa kidu kimwe about free fair nomination tondu hena kiama kingi hena Jubilee DCP egya conduct free fair nominations ado ni magathi mwana wa Jubilee the same scheme case tukikoto na thina na ado wa DCP being slow because the DC now Jubilee also conduct free fair nominations nigetha tukoto in the right leadership. I always say anajuga wo nikava tukoto oko united opposition tukigakinya tukikare mu control kuramia candidate yo mweri ekegwa ithi githurano kia ABC kia mweri wa kanana kwina very strong DCP candidate, very strong Jubilee candidate, very strong somebody else nigetha andu magagia na mutongoria umwe uria Baya rauga mutongoria umwe hari andu acio uri ungihota gu serve not only the party but to serve the people of Mount Kenya. They ni twathi hari bunge andu akore ati ogwaroria taru for instance turagi guku tukagi yet baba pass kirokiu rutu ari hari aketukia bill nyanya immediately after na hetukinya mwire cio the draconian laws issue the iria jugu fiu
tutia kiriro gukorwo ati na time ati ona mabunge cio turauga ni United Opposition makome na time nginya ya kurora horo riku turoima hau turatwaro ninge another shenanigan ati governor wa Nyeri nje ku celebrate ki. And of course we know Mutahi Kahiga there side akorwo akipendelea mbona uriku. Let's for once be very serious even in United Opposition like tuko turenda very serious na tuko twina mwereke turuga atiriri turenda kweheria thirikari ino na ni turenda gukaka twina atongoria koguo tukweheria nginya tuko twina atongoria mangihota gutwara generation icu ingi ciroka na njira ĩrĩa yagĩrĩire in terms of development and everything that goes with the development. Jeni tugucoka kuri we thini wa ndakeno ndirakorwo ngirwo tobe twikire oro hanini tu nigetha tuigue mohoro maitu niki kana andikitwo mohoro matuhariririe ki. Watu wa Meru na Tharaka Nithi mko tayari? Jipange na Viusasa Roadshow iko ndani ya mtaa wako. Msafara wa Muga FM na Viusasa utaanzia Jumatano tarehe 22 hadi Jumamosi tarehe 25 mwezi huu wa 10. Ijumaa tarehe 24 tuanzie Gakoromone tuelekee Murire, Kangeta, Lare, Mutwati, Maua kisha tumalizie Mikindori. Nayo Jumamosi tarehe 25 tunafunga pazia kwa kishindo pale Mitungu tuelekee Nkobo, Kenjae, Ruire, Isiolo kisha tumalizie Timao. Watangazaji wa Muga FM kama vile Jamlek Mwanonte, Mwenda Gichuru, Mutumanto Nairobi, Mugongo na Munene wa Kanunkuno watawakilisha kwenye road show hii ya kukata na shoka. Pia tutakuwa na Mokaya Junior kutoka Viusasa. Burudani litapeperushwa na wasanii bomba kama vile Saf Msanii, Kairo wa Nyenyenye, Kakland Murangiri na Florence Karani. Kwenye mix ni DJ Mr. Team. Jipange na Viusasa Roadshow. Kuja ujipange, ucheze, ujishindie zawadi kibao. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Moriaga, jetagwo Peter Gichoki, Chairman, Top Carers Kenya. Eneo aikari aige agoko Juja, magorete migunda na Top Care. Undu oyo okinyaneire ni undu wa kwihokeka muno na kuheana title na ihenya. Mafarafara goko Juja ni hindi marekirwo rami. Twina mugunda turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, Fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride.
tundu tunini kaundu gatari na njira gagatua kirema ni ni murata wakwa ndiragitira ni nje urenda aima guku athie gwaku kiromo giki nikio giatumire ingatwo ni muthuri waku we aikorwo Jerry ndaranyenda ri ni anjire na kanua gake tiwe uke kundugiria kanua haha kwigwatira rwimbo ruru uingire thimu-ini yaku ukuhihinya star 811 star 447 hash na ndukariganirwo Inoro ni mucii wa aini othe. God bless you. maria tukuhaririirie Inoro miaraho atongoria amwe kuma ikamba-ini gutetia president ni gutirika gitaro kiu. David Maraga gukinyiriria gukahukia ungumania angigathuruta president githurano-ini giukite. Kaunti ya Nyandarua kwihotanira hari kunyihia ikuo cia ngenge. Arimi a mucere a Guka na Shubiri Mwea gutetia kwaga kwa mai ma urimi. Kada cia mwanya ni guthi na mbere na kunyitana na ithumbi wa umuthi thiini wa tafarira ya uge waku. Tugithi na mbere na kurora maundu matiganite megie umithio wa ngwataniro cia ki uteti. Tuma hariwe mundu gwitwo Macharia na hii ni getha ngoro ngikiria mundu gwitwo ndagitari tukeria uhoro wigie ciama gukorwo cikinyithanio hamwe thiini wa gicigo gia Central. Ni kwiyenda twiyendete tukagia ciama nyingi nikio turoka hamwe tuge kindu gitagwo United Opposition kana hihi ni gukoroka tukorokete ngirona mwena uri ungi UDM kiama kimwe UDA kiama kimwe ruri turwa gikuyu ni atia kurathi like juge ati tikwenda ni go practice tora kana ko ndi kwina kindu ito multi party democracy na ni around kundu guothe na nikio rigwa tukiuga atiriri kungigathi kutwike ni gwathire then let's to go to United Harry presidents kungiwa ni kware mati tutigethie United nominations process no reke hari igu tuko turi kindu kimwe president ke kolori umwe na deputy ke kolori umwe rugo kukugia ndo muthimu geke atia no gukenda ukiongera hagu atiriri ithu takiama gitu ke Jubilee o turakiuga no tukwenda kuuga Uhuru Muigai wa Kenyatta atie gutirakirwo alitae kiria Uhuru atagiruga mabũrũri-inĩ wa Kenya no gitigia president ageiwo no athi kwa Ishaweri akaruga MCA guti mundu mugireti ko mĩario turaiguire na mundu etwo Faruk Kibet ni mĩario agire ukomithio na njĩra nene mũno kwenje kuga ati Uhuru ati ni atuika active ni aje gukorwo ati ndari alitae kana maundu ma muthemba ucio guti mundu go force party leader witu Uhuru Muigai wa Kenyatta kuritaya. In fact una mundu othe ungikoginya Mount Kenya kana bũrũri wa Kenya ndegecirie kuri mundu ungiforce Uhuru Muigai wa Kenyatta kuritaya. He is the party leader na karita hende akenda gukorwo ki so ithu ni turahope na njira nene muno ati Uhuru Muigai wa Kenyatta is a former and respected political leader from the mountain ni gukorwo haria muno ithe unity yake unity no ya ciama alafu unaona kwina difference ici ciothe in the long run not to account na president ke umwa Mount Kenya whether we like it or not tondu gwathi atiriri andu ni mararia na wanaigua mutongoria wa DCP akiuga ithu andu Mount Kenya tutirumagire mutongoria the only thing I agree with him ni atongoria marumagirira ke which is true andu thaici no ngithie kuria kundu guothe Mount Kenya ni mundu ria maenda gukorwo president na nikio igua makiuga maita maingi makiuga horo wa Fred Matiang'i president no matida makiuga horo wa Fred Matiang'i whether kana we DCP kana ikura kungi guothe andu aikoro maenda Fred Matiang'i
ugafoso iki atia magigathi mauge marenda Kalonzo twafoso ndo the DCP na ke na ni uri akwa atiriri gwakinya ni president na history tiga 2002 kwa ina Uhuru Kenyatta na Moi wa Kibaki history na maybe 1992 history yonanagia ati twakinya ni guchagura president adu machagura ake na dirona igakorwo different kuma ya 2027 so Dr. Bae na kiama kiao the area mugiro koromukiriko organize united opposition the better tuko twi hamwe na no nyende kuga atiri ninjigwa andu makiuga ati tugikwanira ori horo united opposition kwina mwikwaniro gatagati wa DCP na Jubilee ithu tadwa DC a Jubilee ithu tutiaragia horo wa DCP inene we because tuyadu tuyati nitwagire uko tugitia multi party democracy na uge wa ciama tofauti na no twende uko kwina ciama nyingi ithu kire kiturigagwo ni ati na no kuigwete miario yake haria Jubilee yokira Uhuru Muigai wa Kenyatta okira akambia kurumio Jeremiah Kioni aria akaje kwiro ni Redike Hwirubaro riu maundu muithu ta members ya Jubilee na tutiroria DCP na tu united opposition niho turigagwo atiriri turi andu ya united opposition ne genuine enough tino tuhote guthii thabari imwe no tuhote ithue kana DCP no ihote guthii kiaragia ndeto ciao matagutira makiuga horo wa Jubilee no ihote guthii kiaragia ndeto cia Jubilee itakori horo cia maingi na kia tungitua kwaria no united opposition na president umuharia I think ni possible and it's possible because not drag trust leadership ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na ati ni tuwe na experience na tondai na interest ya president kana gitio yothe ni ungikorwo i mundu uria ungihota kunyitithania ruriri no ni direction kuri tuguthie Mbego to Dr. Joseph hoka ni horo wigie kiama niki kiubeo thithe marakorwo makirora beo thithe marakorwo makirora utongoria uria wiku na kioneki kia atongoria cio the second thing ni uma then the third thing ni ugi tondu beo thithe ni manogete utinda makirwo maundu na nio ene moe solutions cia bururi uyu o ene ni moe kiria marenda now tugithie mbere and I appreciate kiduta your broadcast tondu ni here beo thithe an opportunity ya kuyaria one tugithie mbere agikorwo turoria uhoro wa united opposition atukiuga kiujigia 70% ya the voters ni beo thithe nitiguo aciuma twaragia kindu kimwe koguo twaria uhoro wa united opposition the most important thing ni beo thithe yoe kura na ithie gathurani tondu ya thurana tukorwo na 70% of the votes na ithue turethura ri it won't matter which party. Why? Because we'll have the right leaders. Now the united opposition ikumira from us wethura. Yes, of course we'll have a distributed nation, the way it is, but agiko ni ithue twethura ta beo thithe they kumata kana ni DCP kana ni kiria kiraria for example whichever ground, but for now ntramenya ciama ta Jubilee iria cikoretwo kuo nilikoretwo na leadership iria ironekana so far nio mararia ground so far ayagi ici ciama igiri as much as marageria kuigira ngoroni cia beo thithe matirahota because uma ni kindu turarwa muno and your history kindu turarwa muno yes kiama ni giteithagia hari mundu gukorwo agithurwo mundu gwitwo Macharia kiama ni giteithagia muno mundu agikorwo agithurwo tondu wa mbere itho kina kiama kana ukiri independent no independent uthio getha karamu kana sebweregi suko wena ira maita meri wa kwendi na kwendia ki no within wa kiama already taru ko ni Jubilee digwicie he mundu toyo Jubilee tuge for instance kule gwitwo Nyandarua no ti andu othe moe Macharia mukua kono na ndiku kanyigire ngari iriku rugari no kuga atiriri no rarugama na Jubilee guku Nyandarua itigia senator ni Macharia mukua so kiama ni giteithagia muno mundu ararugama ikamuhuthiria wira na njira nene muno ukira ari independent Thegi muno makiria ni ngatho muno makiria akorwo gimenyithio tukorwo tukiuga ciugo citu cia muthia tukwambia nawe mundu gwitwo Dr. Joseph Gichui ciugo ciakwa cia mwisho ni gucokeria mwiroreri ngatho gucokeria Inoro ngatho na gucokeria andu akwa Juja ngatho
ni gukorwo mena kioneki kiega na ni undu wa maundu maria turambiririe kuruta nao ni ndirona tugitwarana very long distance because mena kioneki. The second thing ni kwira mbeu njithi moe kura mwirutanirie as much as it can be painful kwe ha shirigisho tureigwo igana cia guthie kuoya kura for now tuirehe tondu icio nicio igutuguna irima riri turi na ithue mbeu njithi tungiguna na tugune aciari itu. Haya, mundu gwitwo ndagitari, mundu gwitwo Macharia. Yo yakukia mwisho. Ni Macharia mukua. Macharia mukua. No ucokeria ngatho Inooro TV na mundu wothe wakorwo agiturorera kihinda kiu. Mutikama kiona twaigwa mutukiria namba ya haria. Ria mwisho no wagiru turetha. Gure gwitwo Nyandarua, alimu itu ni mautete wira munene muno guthomithia ciana, aciari o hamwe na uto gukorwo mekite bidii. Kuonikire ndingimendithiria no hotani haria cio class 6 grade 6 9 na KCSE ndamendithirio hotani kule gwitũ Nyandarua jigua ukirwo kwa iria na waru no kuhinde kwari gwa githomo na ngwĩciria no ma perform maticokerie the roast kururi. Asante. Ngatho muno makiria mundu gwitwo Gitonga rira ukorwo ngicokia mwaro kuriwe nigetha mukorwo mugithi na mbere na gucenjania meciria na ndagitari Mbaĩ. Ngatho wa Karura na ageni ni undu wa makiria guthie na mbere na gwituhigia maundu megie uri andu ethi maragithie na mbere na gukiarira na ni waigua ndagitari mwena uri ungi kurerikana ati andu ethi maikia maitho cia mainiria makirire gitaro-ini kia Mount Kenya mamuthi maratiri-ini marona Jubilee niyo irarumbuia maundu mao. DCP kai muriha kana mutirarora maundu mandu uria ni wega muno kuone ni agitetera Jubilee wega na ni agitindika wega. First of all, I want to assure you tondu gwicio ndu cio wathumbura muno mukua muno makiria turi family in united opposition ndenda kugo on record na as you know of course represent agoni shamani wanu ginya hede mshamani mathiaga akorogwe hau hede haria wona Rigathi wa Gachagua ukona Kalonzo ukona Eugene Wamalwa ukona Martha Karua akorogwe hau chairman wanyu wa Jubilee. So we are officially in the united opposition. Uria turuga ni atiriri ni ati gutire hindi tungiotha wathani na tuhitukie horo wa one term ithuothe tutari hamwe. Jubilee is one of the parties. Riu ngwicekira mukua kira araigua hena gathina ni riri tuko manage atia roko politics niguo tuhote gukorwo twi kindu kimwe. Ni ndie na problem na mukwa gukwenda gukwa ciundu umwe atongoria principles magitekaniria ati nigo wakona na joint nomination cia makuria ciri turona Martha wa Karua kirioho na kenda candidate onake magigwithanirio uguo nie tambae I have no problem na kema gitwiti gona thina turukira gifata uthikiri Gitonga ti ati nie ndenda kurana ati nyite tigiti wa DCP njore naguo ndirenda andu othe majitikire andu othe na Ikuru ona gukia andu igana moke tu na ciama ciothe marikanire ari andu ayo othe eri agamba eri no ngihota gututongoria ni ndirenda guthie ndeyendie tinyitire tigiti wa DCP uguo nikio ndauma haha ngorogwo ground ngithikiriria andu ngiaragia nao ngakorwo kuria ngithikiria andu acio koguo that's number one. I want to give an assurance tuli hau ground ni ri mwena uri ungi marauga na mathikiriria ground yao kuratuika ati mundu uria marenda akorwe na akirudukia tigiti wa united opposition agitwe-ini kiria kia president ni Fred Matiang'i. Turaugire atiriri ni mwena wanyu na ground yaku irauga no turaugire atiriri tutikwenda gutonywa hau thaici ni tene muno hau tutikwenda gutonywa mone ari uria arauga no tutingiruta ndu tocio official haria ni njikaraga tondu riu tungiuga ugu thaici iri andu aria thirikari mekwenja gutuhita na nimekwenja gutugia no ni uthikiririe ground ri ground irauga atia hihi ni ngumenyaga na menyire Gitonga no menyire haria okire no njirio wa Karua ajikirie muno ni gura Gitonga ni wodindike ora udindikaga ni makire muno ndero twi nawe ha no atikira thira riu athikiriria ngwire Gitonga thaici turauga atiriri andu ari othe ndagwetari mune thiendie uthikiririe wega ora turauga tu ni tene thaici ndungiuga undu tuna mwakana ithu tukanviro candidate witu wa official position kuria kindu January February March ginya May 2027 ethigete merigana itatu niguo turathuke na turike githurano koguo ri ni ndigikura ndathikiriria tondu hena andu maragweta Matiang'i hena andu marauga Kalonzo hena andu marauga Rigathi wa Gachagua hena andu marauga Eugene na manyitanira muno andu aluya land mongete magatukura magatwira tuhigite giki ithui ithio matunengera ta western tukamuria inyu tumuri andu ingiri tukuheu
Ithue kitwibange tukona candidate umwe. So the discussions are very far. Twikunene muno kuka kugate ni ngania. No ndenda kuga atiriri undu ucio uri ugatuika ukarirukia federal ni tukurikanira ukahora ni tukamenya nu. Uri ungijugia atiriri he andu maruga atiriri muno yuthi. Na nikio nigitonga wajita show ino. Onogo ne auge wa mbeu ni njukaga. Tururiri haha ni strength itu iri na ndingiurira show te no to ni njega muno ni njigua mauni madu. Ndike mauga atiriri mundu witu gitonga. Ni matimenya guthiaga atia matiota ukinyira ogo ni party leader wa DCP nona matiramenya kuria koragwo twina process turajirie turaugire atiri na niwe ukigia wira wako wa mibango wa kiama andu othe marriage estate na DCP ni marathi macamanie na party leader one on one amashwe hatari broker tukuna andu makinyire mbere nduki andu ni heno ya magicoraga magathi handu makahurobisha na munene magaikia mitandao ona ni ndirakinyire kuria mbere no hindi uri hena andu angi atatu kanana marahurania gitio kiriko tha ici na twajirina na Ikuru ndaria munene andu aitu na Ikuru andu igana riri marari wa Munyoro o mundu aramariria aramacua aramera atiriri ni ndire mukigu hena undu njui na ndingimeci giti tundamenya tungimeci giti ni tukuruci giti kiria mbere arameririe uguo no ndamwe munene o mundu ahurobisha nake niguo bica ciothe itukane ground andu othe maiganane gutia tuke he mundu tondu nyakuhiria munene eri ni ahurirwo bica na munene agaikia mitandao-ini hau kwenda kuuga uguo atiriri tuma na Ikuru turathi every county by county are othe marendete na DCP fata ukorwo yandikithitie registration fee hau mayandikithie niguo tukorwo tukimenya atiriri andu othe macamani kagwega gaka kariri kuna andu makinyire gugacagwa mbere kambe kehere hau niho twenda kwamba gubanga undu ucio turi o hau ri kuria wa Munyoro andu ethi marathie naki good leu ri heka ndakwira twari na andu igana kuma na Ikuru mundu ni ngari matonye mathi wa Munyoro na muthuri ndakiaga cai angikihe andu kana karaji makahurwo bica ohoro hatiri undu ungi tiga gwitwara muthamaki aronwo moko matheri muthamaki ndarono na kindu tondu ithui ni twabangiria andu mathie kuria na gutiri kindu kirathi gucanjwo kiria mundu ekire ni hakire egabikani ga ku register ke gutuika aspirant na gikagio account ni ya kiama hatiri kindu githiagwo nakio leu example njega ni na Ikuru twariku othe twandikire mitandao-ini mundu othe uregister ni ngire ngari tucamanie ku gafiga kanini tabeta cigana uguo kuri mundu urarwira MCA girigina mana matano mu youth 2500 turugithano ni uria ukirite miaka 35 no mu youth 2500 ile ya commitment just a registration fee that is all kogo ni commitment titigiti ya ni registration no yo nomination do igo undu ngira ihenya ndagitari wa gweta please heka undu ugwetiri nwega tugatherie ati youth matiro ya kura tondu matire mahona wega no magathura na mutinore hau ni riri kwina andu milioni 8 na ni youth aria mataikirie kura 2022 ni uru muno ogo wi muoyo ni kaba uthiage ugu twekire wikagie kura kuru no waikirie ku me I want to urge our young people hari milioni 8 aria mataikirie kura na yangi aria tutajite 6 million ni mathi moye kurai moragerie mutongoria no tugathura etondu we are still afa tuthie turabanga no tuguthura moye kura morageririe no megucoka moye kura heka undu kurite tutanathie tondu gitongoria wika ujikagie kiugo waikegie kiugo muthikiria ukauga tuthie bureki uru ukandiga na thina na riu ni angiandikaga niguo gacokia andu matigathia mundu ukuri hekirio ririo na ndacokia ithui kindu gutiri kindu ta kia use and dump ndakwaci watiriri niguo gwira nguga bureki ha ithui watu na hau tutinokaira tuone ko uru tuona teso ni cia maire ciari ho tuona rutira wira kiama miaka ina tugithi githurano mweri wa muico mundu munene agathie handu akane na mbia githurano igacenjia tuone ko uru thaici twi kiama-ini tondu wariri turauga atiri tutigweka undu uru uri ithu twekirwo so we are assured ati tukunyita andu acio tau hera andu ndera gasparanzi ana ikurunga meratiri andu aitu ukaipiwe okono amenya pinu wenda giti kia MCA kana kia MP the crowd piu no tutia thuothe magathurwo ri aria matakona ite ici ire tukamanyita guoko angimena maratathi niguo tumaike CC wa county tumaike CEO tumahe mawira kuringana na level ya mundu amwe tumoe national niguo ni ngoretwo national ni njui mawira maria mothe makorwo me thirikari-ini mothe kuma advisor kigiothe mawira ma CS mawira ma PS amwe tumoe niguo riri tumikishwo gutie mundu worira na nikio turera andu menyerera muno kiama kiri urathie kiama gikorwo kina ability na ya guguteithia kuria mbere so ni point yakwa nino tutina thina naki ni agweta andu ni tutigwetaga uhoro wa maundu maingi no ni agweta hihi tuonaga Jeremia Kioni no ri ungi ndunagweta Ngujirũ wa Mbugu tukanja kunegena
ithuĩ twĩ good brothers tũngiona mũndũ ararĩ agent wa thirikari mwena witũ rĩ nĩ athũkania rĩ twamwĩra mũndũ wa Ngai wĩtware rĩ acoke tũmuone athi kũnyita mbaru mũndũ witũ aspirant ũngĩ principal ũngĩ wa opposition rĩ as good brother nĩ kuga oi nĩ ũcio rĩu rĩ tukanĩrĩra na kayũka nene mũno tũrĩkorwo yokoretwo gũkũ gĩthiũrũrũka ũkĩarĩria kaũndũ gateithio United Opposition rĩ ũkauga Matiang'i nĩ mwega mũno nĩ atuĩke president no ũrenda ũtuĩke ranimate yake ĩyo ti spirit njega noguo nĩguo kĩonia akoretwo agĩka Ngunjiri arĩ witũ tũkĩmũrelease in good faith na tũire ainjeta kwa mũthenya no mũndũ atigagwo na ndarĩ etĩkĩra nĩ atigirwo rĩu ndũĩ for ladies it's acceptable no mũndũ nda kũigua handũ akauga nĩ atigirwo no athiaga akĩrecruitaga handũ no ũrathiĩ ararecruiti mutongoria ũrĩa ũraririe ũru tondũ nĩ manyuaga cai nake na agagĩtũma mbica tũkĩrĩkia rĩu rĩ tũkĩrĩkia agathiĩ akarecruit andũ hau akarecruit governor witũ rĩ na tikĩa ũru tondũ mũndũ akĩna freedom rĩ wiki igĩrĩ thiru rĩ deputy president wa Kenya rĩ aratũma governor Kahiga thikanira wa Nyeri na mũhothi wa 2 million it's on record 2 weeks ago rĩu ũngĩrora nona rĩu andũ acio ũrĩa mareka alafu mũndũ ũcio rĩ o makinywa cai iria kerothi warie kaũndũ gakarehe gahihe gagatukania rũrĩ rũgima na nĩ andũ arĩa marahanda mbegũ iria itarĩ njega koguo ndenda kuga for record tafadhali na matie kuga atĩrĩrĩ o mũndũ aria rĩ atĩ no Wanyĩrĩ ahana gũtuĩka mũndũ wa Gachagua koguo Gachagua rĩ o mũndũ aria kaũndũ rĩ atĩ no mwako oke acenjie rĩgathĩ nderaga mũndũ athi ũrĩa kuga mũndũ nĩ auririe kuga no secondary governor witũ tũmwendete nĩ mũtongoria na tũkĩria horo wa tongoria nĩ matwakona gĩtĩo no ti wa DCP twa mũrengo witũ wa one term nĩ avukĩte mwena ũrĩa aretwo athiari erĩ ndithĩ tũramũtũmĩte andũ arĩa thaici matarĩ maretĩkia rĩ nĩ mathimorie andũ arĩa a one term ũrĩa mathĩte kwĩra governor athiarie na mathiĩ tũndĩigwo nĩ marathiĩ Bondori arĩa marathiĩ ndaigua rĩ nĩ mathiĩ mahere atĩ tonio mamũtũmĩte ĩra backfire twenda kuga for record ndĩgathĩ Gachagua ngĩrĩkia piũ ena thayũ andũ matie kũmũtindĩkĩria ũrĩa kũmũnira ira o mũndũ rĩ amuonaga ũrĩa kwenda mũndũ magatuma mũcumarĩ ũmwe agathi na ngari magatuma ciringi 2 ũrĩa akahoya rĩgathĩ amua kũmunira ira rĩ nĩ mũyũre kĩrĩa na mbere meciria-inĩ make mũtiũĩ nĩwe na thayũ twarĩtie nake nĩ arabanga by election andũ matiakona haho reke ũhoro wa Raila ũrĩke hena ũrĩa ũĩ ekũmuni mbere na thaa ici na gũthiĩ na mbere andũ matige wasiwasi matige gũtindĩkĩria mũndũ amuni ũrĩa mamunaga haya atha cia mwanya muno makiria nyuma na ciũria nyingĩ muno ingĩakũria tondũ ndikwenda gũtiga na henwa tondũ nĩ ndona nĩ ũrĩ ndindĩka hau nĩho tũgũtirĩra ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ngatho cia mwanya kũrĩ we muno makiria mwĩroreri witũ na kũrĩ arĩa othe makinyanĩria mũtambũrũko ũyũ wa tabarĩra ĩno ya uge waku ngatho cia mwanya muno makiria niĩ rĩa kwanjĩtĩkaga gĩtonga wa Wambui gũikĩria wa Karura wa Nyũtũ na nowe ngũgũtiga moko-inĩ make ngatho gĩtonga nĩ ũndũ wa ndereti njega mũno makĩria hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo tabarĩra ya uge waku ngĩcokereria gũkorwo ngĩcokereria na mohoro ma mĩaraho